ni rucini rwega rucini rurathime ni matanya makwa ati aria hothe muratwirira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo nitagwo Michael Jego muthani njuga ni thayo ucio niguo twagirwo ni kuiga handu hothe bururi wa aruma muno makiria bururi wa Gikuyu. Chabaira, good morning Mike. Turakumisire muno ira no ndakiro ndi kweithie muno ni athuri aria turai nao haha twaina Steve Wainaina, turaina mundu gwitwo Martin Chomba, turari na mundu gwitwo Bosco Mutegi, mahete ohoro ngarora hamwe no marakijira ngweithie muno na marauga ohoro uyu twatigeirwo ati politics is a dirty game. Ciatigetwo ni muthuri ugwitwo Charles Njonjo arorire akiona ni gwithiririma giko. But let me tell you, no nginya tucenjie horo cio Jabai, tondu andu ingi maingiraga ukona mundu ndenda kuingira siasa niki ati tondu it's a dirty game. No nginya turute those dirty ones, twikire andu atheru, andu mena integrity, andu mena itio giake, andu mataiite indo cia muingi, andu matariritie andu aria angi, tondu tukwina andu ingi muno mariritie muingi guku marathiuruka makihoyaga ite tau ona tono ambiritie teto icio ri eka research turekaga na Professor Moriu on the efficiencies ya mabũrũri ma Africa tukiethagathaga ni undu wa kuria turathi na njenga uyu uragia kiuria kiriri niki gitumaga hihi public service yage kurano ta private sector ndio kana amenya njenga thutha wa hindi no rukwari guku ni cenjetie na njira nene muno mindset, service delivery and all that friendly no na andu amwe njenga marugamaga ngwira mo do you know matike qualify go sit in a public service? Yeah, they can't. Na nekio maita maiki onaga andu marugamaga ndu wa gwethambia tondu o kuria umire we atuika muteti muheshimiwa ni gwethamba ni ruwi waingira no assume njenga ni maundu ma shortlisting kuduretio riu nyamuta integrity CRB wakorwo ni tawa runi ruru tuheagwo university maundu matiganite ni gukora chapter 6 maita maingi ni ukeuria atiriri muingi wa gathagu njenga niguo tuga tutireragio niguo ri gukaga atia ni moyo mundu ndangihituka chapter 6 ndangihituka na muramuhe kura niki gukaga atia processes njenga cia ciama nominations wakora kiama ri tagu ngirora andu ingi turakogirwo guku tukiragwo ati uo niwe turenda no uyu ri coka tu na thutha hanini waria hari ICC kana hari DCI wone njenga giko so aikora cio njenga ni omegutonya thini wa public service public service tire yakwa ndiko ni thirikari no kuga ati una mathie thini wa legislature kana ma dautu kama governor na no njenga mathukiirwo igiririki wa guthondeka mawatho maria mako govern us ni ndirarikana muno no ni wa mwandiki ibuku gwitwo Shamba la Wanyama. Ibuku riu ni nyamu sikienda kuingata mundu kuma mugunda tondu mundu ni amaikarire muno na mundu ne binadamu ni athiete muno akamatindika to a point that ni marutithagio wira mahungu ma barathi magathondekwo barathi koragwo mahungu magatuo ngamu na aria mari na kioneki gia kweheria mundu kuma mugunda-ini ucio mai na kioneki kinene muno togwetio muthuri wetagwo ngurwe yetagwo Mbala Mwezi Mbala Mwezi no niguo kire kagigetagwo Mukimwa kari kanini kayuthi na Mukimwa wa murora ni ukuona maundu maria mothe ekaga nyamu ciugaga Mukimwa yu sahihi tondu ari na uru muingi muno ungiageririe kumu correct ni ukuona ni ukumenya tiga kanyoni ucemania na ngethewe mwenyewe na no hai na kagira ko gakurwo getagwo Mzushi Mzushi kedete demokrasia kedete watho wa guthingata kihoto kuringana na kanuni
kanuni saba za shamba la wanyama. No karikithirio magui ona kare gakurumu muting'oe ni irima ria kahituki ria gateithirie gakiuma mugunda na kangä getagwo mcheshi no uhoro uria munene muno wa thiini wa uhoro na ni kwamba turamba kiondo kia discussion iria tugukorwo tukiaria muthenya wa muthi undu wa itemi ria atumia thiini wa Ũteti. Hakinyire handu one makiamba magicenjia tondu ni njui no tukorwo uhoro wa kindu gigwitwo nandiko. Hakinyire handu makiamba magicenjia kanuni saba za shamba la wanyama. Kanuni yaugaga wanyama wote wasinywe pombe, andikitwo kwenye ubao. Kanuni wanyama wote wasinywe pombe, wanyama wote wasilalie vitanda, wanyama wote wasiende miguu minne ni mizuri. Magiokira rusini makorire wanyama wote wasinywe pombe dash kupindukia. Naona ni asejia pio. Wanyama wote wasilalie mashuka, wasilalie vitanda hakadiko bila mashuka. Naona ni asejia still this hena kiria no ni asejia ke nitukorora you no kwa bakiondo mundu othe ungiona ibuku riu ricarie urithomereta go shamba la wanyama. Jamba ya irareke tuthagumie. Johana wa mbere 3:18. Johana wa mbere 3:18. Twana twakwa tigagai kwendana ona miromo tu, rekei wendo wanyu ukoragwo ari wendo wa ma uria wonanagio na cieko. Tacokera ringi. Twana twakwa tigagai kwendana ona miromo tu, rekei wendo wanyu ukoragwo ari wendo wa ma uria wonanagio na cieko. Ati twana twakwa tigagai kwendana ona miromo tu. Muthuri ucio etagwo Karanja. Twana twakwa tigagai kwendana ona miromo tu, rekei wendo wanyu ukoragwo ari wendo wa ma uria wonanagio na cieko. Na he mundu njenga twacemanĩtie nake athekire muno ajirire he ithugumia ati ithugumia ria ngui ri yathomagwo ate ni riri thimo 26:17 mwihitukiri witonyagia inegene-ini ritamukoni ni ta mundu unyitaga ngui matu wauthia ugitaha kande tuitakui twena nungai ma mucai ucio ucio etagwo Karanja no tuthondekagira mitambo hekanyamu egucenjagia no ega no makonekaga no ega ringi tukamuonagia andu aria tukorwo guku kundu guku tukoragwo turi ingi tugujiraga Jeff kuria radio kamwira TV ndahanda radio kwa turi andu ingi jeri wao nungari wa mucai karibu sana. Thank you very much. Na ndona wetwo mbeu njithi mutumia karibu kora dauto horo cio acha ni kwamba turamba kiondo ndiriona withe wa nyama ndukahuthie withe wa nyama nungari atukora idoro oyibanga fofo riu ndugitare miaka iyo gekairitu 19 na no uge ngumo itu tware aciari ega. By the way, de mbere ya Ngai itari na fear of any contradiction. Kuria guothe ndathiite media houses ndanyitirwo wega, gutire mundu watekire advantage. I was very naive, dio maundu maingi ona go ngiciarirwo hakavete no ona ngicirio na uria ndakiigaga ndiari wa guthakirwo ndiritu. But I thank everyone arumia aria ndacemanirie nao njengari mari andu mari na wigiririki na matia nyunuhire the fact that ndakirio mundu munini. So mbere ndaya njokie ngatho ni undu wa guka guku rucini ruru na ngehoka ati aithikiriria aitu makiri sawa na mecemba nigetha twaranirie. Ndiritu ndie kana no Njenga is my MP of choice kuria gitu kavete na giko droi riu kumanagia na riu umenye na joy intimidation no of course oria wakorwo anjira ati ndiratua ta we mukuru iyo ti uma statement you mat no kita we munini ukenyitwo guoko nidanyitirwo guoko process yako imenya nidanyitirwo guoko nijitikirite ni wa verere ona ngamurathima atiriri ndirirwo atiriri no wega Njenga uigwi mundu atongaga rika riake ria thana nema yoro ama Njenga ngikinengerwo ruhiu ri wetie ni muraudira ngiara tumaraini hau ngithinio ndio ene
Rĩu rĩ, karibu. nĩrĩkĩtie thengio mũno nĩ ũndũ wa gũka na njokerie njenga ngatho. Thank you so much nĩ gũka gwitũ. Njokire gwitũ na tũkĩgĩa na mahinda mega mũno. Wendu okire no he kĩndũ twamuneire itoe kani yake gũkinyĩire ndiũ ile tutionane ta thutha nĩ gũkĩonana nĩ atumirwo ngeithi nyingĩ mũno nĩ twatindire na andũ othe agathũngũri nĩ makenire mũno Mike. Thank you so much. Na nĩ notete atĩrĩrĩ andũ nĩ mendaga correlate, nĩ mendaga kuona kana we no kinyirike. Koguo rĩrĩa mwatindanirie na makiona ndũrĩ na mwĩtĩo ũrĩa makona TV ni noguo we iga wega nĩ magĩkenire mũno. So thank you so much nĩ ũndũ wa gũka gũtindania na ithuĩ gwitũ nĩ gũkũ Kavete tũkĩrĩ thayũ na aikari a Kavete na Mũthũre gwitũ na Kanyarĩrĩ othe mamũkĩre ngatho citũ na Kiambu at large na ndaiga o rĩngĩ Michael Jega is my MP of choice 2027 na ndiye naguoya ngiugo ũguo na nĩ mũrata wakwa ciarĩ ongeithi oto kachie na kĩndũ kĩranyitĩka ndũĩ ũhoro wa kwĩra mũthuri atĩ ndũĩ kũmatie kĩndũ kĩranyitĩka mau nĩmo maũndũ matũmaga atĩrĩrĩ ndwarĩ hau no koguo ngo ndwarĩ hau I call to no geithire itia kigana ko utikiria kidario jeri wa karibu sana nona ando akiabu ure marata kutwa ona kuche wene okujukiriria mugoko ando ni mainamia mwana wao karibu sana jeri akiabu tutimagiaga muno nyorakionire kaunti yao ni rakiongereire 2 billion OSR koguo ni turamareka kidogo magatukinyaga kidogo hamari twajitagwo Njeri wa Kahiga otoguo wauga gwitũ nĩ Nyandarua county constituency etagwo Ndaragwa ward etagwo Kireita gicagi gitagwo Kiandege na ndimukenu muno na nĩnjiraga Inoro ni tukenaga muno rĩrĩa mwatuĩta mwena ũyũ na mwena ũrĩa ũngĩ wa Gĩthũngũ tondũ ni mureka ũndũ ũrĩa thirikari ya Kenya remetwo gwĩka na andũ othe maranagiria na magathikanĩrĩria nĩ matuaga cira na magakorwo magĩthi na mbere na kũhe mũingĩ civic education. Njoke njuge nĩ turakena mũno ihinda-inĩ rĩrĩ tondũ nĩ turagĩthi na mbere na kwĩra mbeũ njĩthĩ mathi na mbere na kwĩyandĩkithia kura na tũgakĩũria thirikari ĩgĩke na ihenya nĩgetha maũndũ ma kũrehe kura hakuhĩ woi wa kura hakuhĩ na mũikia wa kura ukorwo ugithi na mbere na ugikika na kĩyo kĩrĩa mekaga siasa nacio. Tũngĩkorwo thirikari ya Kenya kwanza nĩ gũkorwo ĩgĩkĩrĩra kĩyo kĩrĩa mekiraga siasa-inĩ thĩinĩ wa voter registration nĩ njũ tũkorwo tũkinyũkia makinya manene mũno. Yes. Nyoronire nĩ aragwitũ kanitha on Sunday. Kaijega ukienda gũkĩnjuka. No, ndenda kũmwĩra atĩrĩrĩ nĩ he andũ thiaga kiumia na to kiumia tu kanitha ũcio nĩguo mũnyinyi mũno. Kanitha kanini mũno ka mbaũ thĩinĩ wa Nairobi. I was very shocked. Ndathiĩte kanitha ũcio wanyu wa ACK Christ Saints, right? Or Christ Church Westlands. Yes. Na ndete no mbaũ. No mbaũ kanitha itu no mbaũ. No ti mbaũ icio renda gũtuatia mbaũ. Nĩ mbaũ iria cietagwo vintage. Iria cietagwo old money. No anyita ndakwĩre mbaũ nĩ akwĩre cietagwo old money na ndathiĩte kũu katasi ya invite ya women rep wa Kirinyaga nĩwe twathiĩte nake na tũkĩnyitwo geni mũno na nĩ ndagĩkorire Njenga nĩ mũndũ ũgĩkumĩtie ũhoro wa mwathani wega. Tũngĩgathi matu-inĩ ũkĩrore mwena ũrĩa Njengari. Wanjaga ndũrĩ matu-inĩ. Ngoku twenda kuga atĩ nyende mũregenyũku. Nĩ ũkwarĩria akwarĩria. Ndauga ona kwaya ya kwao nĩ inaga biũ. Urenda kuga akaina. No kĩndũ kĩa makia. I think nĩngenda kuona kanitha ũcio wa mbaũ. No, it's not nona mũthũngũ agĩaka mĩaka ĩrĩa ya tene rĩ ona itonga iria ciarĩ kuo cia tene ta rĩu thaa ici in the technology andũ no mecirie ta iro nĩcio cia goro na ũngĩgathiĩ mũciĩ ũkore atĩ nĩ mkeka wa mbaũ ũmenye kũu nĩkuo mbeca cikirĩire rĩu arakwĩra nĩ ka mbaũ no ciĩtagwo na Gĩthũngũ ithuĩ tũciĩtaga old money but it's a very very nĩ makipĩte nĩ makĩte ya mahiga makwĩka maũndũ mangĩ but they have remained with the vintage body vibe. Nĩ ta iria cia America. Yeah. Cia mbaũ cia America but not mbaũ pase nĩ mbaũ njega. No matiaka nĩ ũndũ wa huho na ona ni wega. Ti mathirevu. Ni wega. Makana na mathirevu. Njengari mũthĩ tweta atongoria na tũkũbabatithia nĩ horo ĩgĩ mainĩ Njenga na kaũndũ kau twambĩrĩria. Ona horo ũcio ĩgĩ horo ĩgĩ integrity. Ona no tũgũkĩmoria kana gũkorwo wĩ mũtumia nĩ enough. Tondũ nĩ wakĩrũgama wĩ mwĩthĩ wĩ mũtumia nĩ enough kana hihi horo ĩgĩ wathurwo wĩ mũtongoria. Tarungura ite iria
maretha nĩ itĩ cia affirmative Yeah. but still njega no kũrĩ atumia mathuragwo itĩ iria makompitaga na arũme tũmaita gũtuka inyuĩ no mũrwaga tu na arũme no njega nĩ gĩtĩ interesting ndĩraheirwo ũhoro wakĩo tondũ also arũme nĩ maikaraga thĩ makauga gatagatĩ-inĩ ka andũ aya rĩ no mwega na ithuĩ harĩ andũ aya nĩũkanĩiguĩte andũ Yeah. no ngari ndanaigua na niĩ hakwa mwene rĩ ngamenereria ũndũ ũcio tondũ bũrũri wa ndiĩ kana nĩ Africa kana nĩ thĩ yothe nĩ kũrĩ kaũndũ kauga ũrarora mũtumia ũkona ũrĩa tu mũngĩkomania nake, and I hate that narrative tondũ there's so much mũtumia okaga naguo gũkĩra tu ũhoro ũcio wa ngwatanĩro icio cia ndũgũ. Ndĩritũ reke twambĩrĩrie Baranginyo ndiĩ kana nĩ mũĩ gũtuĩka not a njike disclaimer ndikũinsinuĩtaga ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ of these women no may be moderate to all of us ndikuga ũhoro wĩgiĩ ona gũkomania although kau keho ya gũkomania ona nĩo mũno maita maingĩ tukaga ona originator kuma kũrĩ inyuĩ nĩ arũme makoragio nĩ ndeto icio nyonaga tarĩ rĩrĩ nĩ ũrĩa ũrathiĩ ũkerwa urenda gĩtĩ gĩkĩ no mũhaka wĩke ABCD no mũhaka ũgere through mũndũ ũyũ no ũyũ na nĩ tũĩ atĩrĩ prejudice against women yũkaga na maũndũ maingĩ mũno mau ma gender and all that na niĩ nĩ thuire mũno mũndũ wonaga mũtumia akona tu no ahũthĩkire na njĩra ya gũkomania. There's so much more. Ngwendaga gũkwĩra atĩrĩ Ndĩritũ mũtumia nĩ kuga atĩa wa mbere mwana wa kairĩtu na wa kahĩĩ kũrĩ ũtigani mũnene from birth ũrĩa mũtumia ombĩtwo na ũrĩa mwana wa kahĩĩ ombĩtwo. Ithuĩ tũgeragĩra maũndũ maingĩ ta rĩu Njeri nĩ arĩ mwana Njeri ndũnokĩra rũcinĩ woka inoro direct nĩguo wambire wokĩra wabanga mwana. The same case applies to we have hormonal imbalances. Inyuĩ mũtirĩ maũndũ mau na mũtirĩ ũguo nĩ kuga atĩa njenga we kuma rĩrĩa wombirwo tiga ũthiĩ puberty ĩyo rĩu nĩyo stage ya kũrua hormono itũ nĩ kĩbeti basi hormono yanyu nĩ kĩbeti rĩrĩa itarĩ kanyamu rĩrĩa itarĩ kanyamu nĩguo wĩiguaga ndũrĩ man enough but mũtumia rĩ kuma ambĩrĩria teenagehood akaingĩra maũndũ mwĩrĩ wake ũroka ũcenjetie ũhoro wa kũgĩa ciana tondũ thengia wa itĩ ici tũravanga rĩ there's so much twĩhokeirwo nĩ community na mĩciĩ at large. Ta rĩu rĩ mũtumia akĩgĩa mwana rĩ Ndĩritũ nduĩkaga nĩ ũyũ na nĩ wega twarie cararũkũ nĩgetha ũmũthĩ nĩ ndĩciririe ũhoro mũno wa mũtumia atige kũhũthio mahĩndĩ ma mwana thutha njengari mako mahana ũũ nĩgetha mwana ũcio aciarwo rĩ magakatia makaumana ũũ mwana ũcio angĩgacoka mũtumia ũcio angĩgacokia mwĩrĩ ũcio normal nĩ wĩra mũnene ũrutagwo. Koguo rĩ mũtumia nĩ atige kuandamainwo nĩ tũtige kuona atĩ no skirt wona skirt that's it. We have so much more andũ mena gĩthomo tũtikarĩte haha njenga atĩ tondũ tũtirĩgera kĩndũ between our years. So it is very very unfortunate atĩ in the 21st century no tũrarĩria ũhoro wa exchange cia mwĩrĩ and all that. Oho waiga atĩrĩrĩ Ndĩritũ wamitire ndĩkairĩtu kanini ona no ũngĩrĩ na history ya nũngari ekaga no mũthĩ no tũrateana gĩtĩo tondũ ona niĩ he ũrĩa ndeigĩte ndirauga atĩ atumia othe nĩ ega kana othe me mĩtugo mĩega na ndiraiga othe nĩ ũru but reke namba ĩrĩa njũru ĩyo ĩna mĩtugo mĩũru ĩtige gũthũkĩria namba nene ya rĩega. Koguo rĩ rekei twĩtĩkanĩrie atĩ gĩtĩ kĩrĩa gĩothe tũrarũĩra whether nĩ gĩkĩ tũrauga nĩ kĩa affirmative action gũtiramakania kana nĩ gĩa kũrũĩrĩra we have equal task na twina capabilities cia kũrũĩra itĩ icio koguo twambe tweheranie hau ngugĩte mũthĩ nĩ ngwenda to break down ũhoro wa challenges cia mũtumia mũndũ ũmenda kuona maũndũ maingĩ tiga nĩ mbeca hatirĩ ũndũ ũngĩ gwĩkaga atĩa reke twanjĩrĩrie na rĩrĩ na nĩ tweherie maũndũ ma gũkomania nĩ tweherie maũndũ ma you know that when mũndũ ũmeona mũtumia whatever goes through I mean that's nature how you work it out nĩguo ũkoragwo wĩ thĩna you know nĩ ta kũhũta rĩrĩa wĩ mũhũtu rĩrĩa igua nĩ wahũta rĩ either ũrĩe na ũrĩe kĩrĩa kĩagĩrĩire kana so let's move that kĩrĩa kĩoneka let's move that away reke ndenda twanjĩrie na Njeri ũtwĩre atĩrĩrĩ thĩinĩ wa andũ arĩa othe mararĩ PG kũrĩa KICC
ya UDA na ODM kurari na arume ingi muno amwe tuigua megumo amwe tuigua mebesa amwe tuigua ke no mutumia umwe arokira mutumia witwo Cecily Mbarire arokira rera president wa Kairia utirihete thiini wa nyemu ino ndona haha utureheire hatire na gender rule dirona handu harariria atumia na uri atumia mekuingira thiini wa these 10 point agendas na maundu maria mangi kiuria kia mbere ambire kurio ni mutongoria wa bururi auga ni akwenda kuria kio arorio ni kiuria urenda kuria wi nama he kiuria urenda kuria ni ukuona ona mood ya arume ni na kuria thutha. What did you make of it? You know, nyoko johera no tondu thirikari ino ni atuikire ya drama na vituko ri maundu mamwe ni urigagwo kana ni uguo mararehwo, or you have to look at it with a second eye. There is one perspective no gukorwo ni mamutumi ucio ararorira raizi handu haho nani ni CU na mnya niwe chair wa UDA areka mathabu na hatire na maundu makwa koguo nani no mokire majikie nja because protocol wise na mundu wothe wanakorwo you know mundu muthe acagurwo MCA women rep member of parliament ni mathiaga government of Kenya School of Government, yes. Makafundithio how a leader should behave, makafundithio protocol, makafundithio ati mungigetwo mucemanio wa president ucio ti mucemanio wetwo ni mwenzako. There is how you follow na habien a governor tondu nake ni president wa county yake ri ni uria protocol ethiaga koguo ri it could be it was a planned thing nigetha gugituike president ni mundu wa gwithikiriria maundu maria atumia marenda gwika kana it was just naturally out of her instinct tondu nawe mutumia ugikora we niwe wina gite wikarire na kuratuika karatathi ni gakatie na maundu ma gender and if at all it was innocently uguo twamionire ri wa mbere ni tuonire ta president ari mundu ta utendaga ku disrupt donaga tari point ya fatairoka wakere ni intimidate because the moment wera mundu ni wenda kuga kaundo gakuria kana wena mari arenda go challenge your capacity na your confidence then ni arehe tension into the room tondu riria president arakuria wena mani urenda ku interrupt geria because protocol isona gutikire mundu gikiere thutha wa president tiga president edire wari after we mwenyewe koguo ni atumire ithwe tatumia tuone one by the fact that mucemanio tocio ndubangagwo muthi no karokwo rucio na budget ida turahuthira na advisors a president nironire igotire kiuga matingieheria advisors acio na turenda kuria institutions ici citu rorai muikia wa kura tondu murigo uyu wa advisor ni murigo munene muno o mundu atwa gufutwo wira eragwo wehera CS twakuhe advisor wehera kina twakuhe advisor andu aria metagwo advisors umuthi mama no ngirora budget iyo ri if at all ni madelivaga wira uria marutaga ri tutingire na mistakes teo ya mundu kurealize riria mucemanio ukirie guthira ati gutie na gender rule tondu advisory no ri irakirihwo niki turakihuthira budget ino na advisory niki ungirora cost ile yahuthikire na mucemanio ucio wa PG ri of course ni kwari na asiti ni eketwo mbere ni committee ile ya fagire twamarihegira migate na chai na sukari niki agikorwo the whole committee did not realize that hatiari na agenda point igaturehera riri wanagi wa besha igaturehera thirikari tari serious igaturehera a very ignorant committee and also a president tondu nake ni aheagwo brief gutiri mucemanio president aigiraga kanengero katathi ati agathomere hau no nginya nengerwo mbere ro munene urariria maundu ma 1 2 3 4 so if all these people they are interacting na document yo matiagia raizire hatire na maundu ma gender then turakiuga turara ni bururi uyu ta you know a very disorganized country tari na structures tari na uigiririki hari mwikia wa kura because even tongirora in terms of data gicunje gia atumia thini wa bururi uyu nikio kiiguru the numbers of women meiguru so if andu aria ingi feel ona mucemanio wa kanitha mucemanio wa kiuteti any meeting the number of women will always be more than the number of men agikorwo such a critical thing ne ahetukire andu acio the PA committee president it shows then we are not serious magitwirage magithiite kuhurwo mbica mainuke matiari serious na document iyo na ucio ni undu twagio ni kurithwe ta aikia akura atiriri tariu ndiraiguire gugituika budget ya State House ne billion 17
hĩndĩ ya Uhuru yarĩ 4.5 billion close ona tumĩte 5 billion angĩkorwo hĩndĩ ya Uhuru na gwagĩtuĩkaga he gacũrũ makĩnyuaga yokaga bilioni icio 5 rĩ aya na nĩ andũ a gacai mahana tani nĩ bilioni 17 na these 17 billion ona mwacihũthĩra rĩ bado no nginya mũririkanio he kaũndũ mwatigĩrĩra koguo ngona thirikari ĩno nĩ menete kiugo atumia na ũngĩmenya thirikari ĩno okorwo he kĩama kĩarĩ na chata ya atumia na njĩra nene nĩno no ĩkorwo he thirikari ningĩ nyararĩte mũtumia nĩno tondũ wanaigua cia femicide cigoka igũrũ mũno bũrũri mũgima ũkarũgama tukauga atiriri this is too much tuthi maandamano tugathi maandamano tukahũrĩrwo maandamano macio twathi kwandamana tondu wa femicide atumia ni maroragwo muno ni mara assaultwo twathi barabara ri tukahũrĩrwo kuo makaingira buildings iria cikoragwo na NGOs cia maundu ma atumia makamahũranga na makatũma guns maunangia the properties there wakeri wanaigua atumia micemanio yothe ya siasa irabangwo ni atumia moke maheo boso ni atumia moke maheo kiria kingi yani we have undignified the title of a woman just yesterday dronire news ine cianyu hena gikundi allegedly mekiraga nguo ici citumagwo na crochet allegedly ati kwe mubunge okuma gwake athi aka demand maririswo kuma borithi andu maraheo allegations cia FGM in 2026 no maruta macio ndungĩigua president na suguri namo actually tungirora chata iria maneanire ya atumia ri tondu he document ya Kenya Kwanza iria mathire nayo Kenya ngima makihũthĩra mbeca nyingĩ mũno makiuga twaingira mama mboga atumia tukumakinyia nginya haha until today they have ticked nothing on that list na gĩkono nginya maririkanio itemiria atumia in a serious report as they claim it is of ODM and UDA niko kiuga basi we still have a long way to go as women na tondu atumia nio maikagia kura muno ri no nyende ndimaririe ndimoria tiriri nima niturehagirwo macuka nima niturehagirwo itambaya nima nitwitagwo micemanio ya gisiasa no riria waikara mucemanio wa siasa ukeyuragia tiriri mutongoria uyu ndiracagura andigire magana maya meri ndimunengere kura ri twatigana nake haha ri ngamwona hahangi tondu the problem comes agikorwo atumia tutikunyita itemi kuma the voter tondu uhoro uri wa mani ati na mugatwitikagiria tuoka media ni tukariria muikia wa kura tutakumuhitha undu we have raised the bar too high for leaders but we have lowered the bar too low for the voter na andu acio matiratwarana ndungĩnjĩra ati ndugucagura mutongoria ati we urenda mubunge utari kuiyaga urenda mubunge uri utaga wira urenda mubunge urikaga 1 2 3 4 5 tukauga ni sawa we tuoka hari muikia wa kura ri wareherwo mbeca ni mundu oi nduri wamuona wira na wamurora uria the appearance na mbeca iria arakurehera na ithabu riake ria muturire citiratwarana no ndurenda kumuria atiriri mbeca ici waruta ku ria mwire tumunita ndie na miaka 25 ndirathi kuha gite kia women rep Nyandarua ngaikũrũka kuu na ndege ngaitambia na ngika maundu maria mangi motheri muikia wa kura ndareyuria atiriri ndaruta ku mbeca ici ni aracioya ndenda kumenya kana ni roni njoire ndenda kumenya kana andu itumekire harambe whatever the case fatani ndimunengere mbeca so they have lowered the bar when it comes to okuya bia ni marauga o matienda kumenya whichever job you are doing no makinya ni mundu ucio athi office ri they again raise the bar koguo ri unless muikia wa kura etikire kwambatiria standards ciake cia kuheanaga kura gutiri tukona atongoria ega tondu umani ati njenga tha ici urathi kurugama gite kia mubunge na mi andu waingira ngira audita ithui umani ati urithia makwira hi watutiga atia kwanza riu wewe muri tondu we mwandike mari kwiraga hi watutiga atia ithui ni matuiguagira tha rimwe tukakemera tukamera ithui tutikoragwo mawira tuka kumuhoya kura ta ciana cianyu but vote are expect mutumia ucio akiingira gite-ini ri ahuthere milioni 100 akeyuria atiriri ndagutigira milioni 100 ndathiruka Nyandarua ngima we ciria ndaciruta ku ndacoka ri ngacokia atia hathara umuthi ungihingura biacara uhuthere 50,000 kwambia biacara iyo no nginya make sure ni biacara wekira margin njega ya gucokeria profit na igucokeria principal amount koguo muikia wa kura ri ni ambatirie gikiro giake kia kuneana kura yake ni ambatirie standards ciake auge nie ndakurora uria uraria uria urehumba uria ureka maundu maku ndikuona we mutongoria ungi ndongoria to tari uri mwe ni ukoraga mundu mukimucagura ari murefi nima ndaguthi gutigira njohi bunge twarie ma waihura
mundu ucio mamucagurire murebi mukamukora bunge ni athire bunge ni atangathirwo Inoro ati ahurire thimu murebi athire studio ri murebi mukambia kuga ni mutongoria muru no yuka campaign ri okage kongo na agabanga jeci na akamagurira hindi yo akiuka kumunengera mbia ri na mukimuhoya kura ri mutiai na thina nake kunywa njohi. So we need to make the measure hari ogu hari voting tondu gutire mundu not there is a percentage cenjagia yathie bunge no andu ari aingi ni ukorwo makoragwo mahithite ndwara icio ciao because as long as no ucagure mundu tangihota gukwariria agikorwo miaka eno 5 ya thirikari no ndurona mundu ucio mukiandamana nake kwa uria barabara cie njuru kworagwo ciana ndumuonaga maundu maitura ndumuonaga we oka last minute akwa nie bethe no thie bunge ngwaririria arakwariria kiagikorwo ri ari othe muna koragwo na maundu ma kwariririo ndari arugama ona arugame tu kanitha ugi atiriri cifo wa guku twaguthaitha atiriri maundu maya ma ciana kuragwo ni maingihire muno koguo muikia wa kura the uria tugaga ati bururi uyu wathuka the back stops with the president nima na ithwe gucagura atongoria oru kanega the back stops with the voter na muikia wa kura utaikagia kura ni atuteithagia gucagura atongoria oru. So we need to raise the bar for the voter but as long as turareizira atongoria bar no muikia wa kura akauga ni hindi ya kuhoya kura ni the bar is not existing gutire hindi tugacagura atongoria ega na neko rakora ati thaici wa mundu aranegena nie mubunge uyu nie kuma ria ndamucagurire ndathondekaga bara ndekaga atia no micemanio ya PG ndukamwaga maundu ma state house ndukamwaga no maundu ma bunge tariu ni kwarutirwo data mundu wanaria bunge urakora kwi mundu kuma rire ingirire bunge atumurite kanua maita meri akiuga yes to finance bill na akinyua mai ndari atumura kanua rinde mundu ucio ndari arehe watho no mwe ona gaigai uri orehagwo kauga atiriri urarehire andu maraga guikiria kura mundu ucio ndari arehe kuri andu nao ninge maturite county assemblies mari MCAs mundu ucio kuma rire ingirire MCA gutire watho ari perfect wa county government hindi iria akoragwo akiuga yes ni akiurio kana governor wa Waigatu kana ndakaigatu macio mangi mothe we need to raise the bar totwa gwika oguo then we don't need to be budgeting for a nation aikorwo tuku budget cithi cikayo hatire bata na hatire bata wa tukuithagio murigo tariu thaici capitation ya cukuru aciari mena ciana grade 10 stari cirathie cukuru no muciari ucio o ucio wateseka 2026 agieterera kuheo capitation 2027 mubunge ucio amurehera 200 ukamukora akiuga eke tumucokie arikie hari atigiti arikie ki na miaka 5 guti undu agwikira you know so we need to raise the bar high for the voter ni haria gwiciria nyongerere hau njengari ni kuga ati tondu he undu mwe ujikira kiha ati mutongoria ni representation wa the population ya andu aria arugamirire ngaigua kiha ngari gwatiriri njenga o uria mwana orania haha niki kiria kingi ni turenda maendeleo tariu gwitu ni turenda bara ni turenda matawa ni turenda maundu macio mothe no mundu mwareherwo mwaragara-ini ciringi 200 aciari magatinda hau na anake makarugamia maundu mau makaheo ciringi 200 ngoria 200 ni ugo spread out miaka 5 niki gitumaga ona ithwe twina thina ithwe turaikia akura na je tukuruta wira mwingi muno wa guthomithia andu ati tiga kuoya 200 ikira mundu cia kwire ndiragwikira no nyonaga atiriri muteti wothe kana all the leaders most of them maugaga within 150 days gukorwo njikite nona tuticoka kumuria ni mwikite ukamutiekite ni mwatuhenirie so thina ona wa atongoria yari ona maugaga atiro ni nywe ona nduramaka tondu kana ni ngurehere mutu kana ni njage gukurehera ndoka ndakuhenia no ugwitikira maheni macio nie hakwa ngwiciria atiriri ni wega uria wiragwo muti ndungirungwo wi mugima to scrap out everything and everyone twambiririe noti turehe andu mena wendo wa muingi ti mbeca na helicopter by the way ungekwa we na helicopter why do you need a kire agitikia bunge no you have more than enough tautugiucerera na njengari no utorugera cha ni no ginyagia na murie mukore na munywe kugu utongoria still ni utana na guotana ucio ori it has to have there's a very thin line between generosity and bribing the moment muikia wa kura tari ugikombe giki ngikunengera 200 unengera gikombe giki nie na itu tina thire muikia wa kura amenyage
mundu gwitwo mutetire ya kunengera mbeca ta we uria atiriri we tari mundu arugama gitiria kaunti kana kia mumbunge we ni akunengera 200 kura cia mumbunge cirabatarwo 30 kana maybe if you are like 50,000 people mundu ucio akuhe andu igana mbeca at the end of the day agacicokia atia mundu ucio when it comes to public office no menyaga gatiba ginya ni karegete he kiheo ndi mumbunge itangioya kuma hari muingi. You know that, eh? The law says financial probate. Yes, ni jeretwa atiri ndigio yake gikinyite this amount of money. Todo that amounts to like I'm bribing you. Tata rugo muthi ungikora jaji handu tata turonire video mundu akoretwo handu na milioni commission metha iguru wakiri mwena uyu jaji mwena uyu na mundu ungi wikarite hahari no jeni heo maraheanaga kweli. So the mundu gwetwo muikia wa kura no nginya amenye the line between bribery and generosity. It is okay mundu kuheo gya kuria tutire na thina noguo no ndigatuike ati wathi kumwikiria kura to ni akuheire magana macio meri ndukaime njeri wakaiga kura ya women rep wa Nyandarua ati mwito cio nie ndie ndamuona na ndari ahe kura wambe umenye wa mbere atongoria ria tariu ta kuria Kirinyaga mwiritu gwitwo Gaceriri ena bill is that reading ya kuga atiriri mundu wothe ukaingira thibitari etie emergency services ni utungata wa naihenya ufatie kuheo emergency services utagwetio mbeca up front no mathibitari maitu kinyaga emergency services uma mundu wa accident ona ware one andu matakui makauga ati atwezi mchukua atari na mbeca riu ni ararehire watho wa kuga atiriri Gaceri ga Kirinyaga mundu kanetio mbeca up front ukamba ugatangikirwo ugetio mbeca we mutangikire tondu andu aingi aria marehagwo makagutangikirwo tondu wa kwaga mbeca ri ni ingi makuaga agatura mochari andu o matio kuria thire aturi atangarithagio ni orire no mundu ucio mochari acoka kinya mochari ri kwi family cie very needy bill yake by the time arakinyaga mochari ri ni kinyire milioni 1 kana ona 600,000 mundu ucio akaga uhoti family yawe kaga uhoti wa guthi kuriha mbeca iria makageria kwendia migunda and all that watho ucio ararehera uga atiriri gutire mundu wagirirwo ni kuholdi mwiri ni kiugo mbeca thirikari irehe kigina ya kugaga atiriri mundu uyu family yaremererwo and of course there will be parameters cia kugaga how needy you are nigetha mwiri waku urekererio ta imagine mwiritu ucio ararehire watho ucio tamu ya mbere anyita he mumbunge we ku miaka 15 ndari aria no menyaga Gaceri gatiari bia gatiari retwa siasa-ini she just came from University of Nairobi eta wakiri agithia akihoya kura kuri andu akwao Kirinyaga makimuthikiriria yangikorwa andu acio ni mamuimire kura ni kiugo mbeca yangikorwa andu acio ni mamuimire kuga ni kwaga godfather wa siasa umuthi uyu ri tondu watho ucio ni turahoya muno na ni turoria aikia akura ne ko rabas mautindike tondu ona you know political affiliations nicio citumaga sometimes watho wage kuhetuka kana uhetuke na ikorwo watho wa mundu gwitwo Senator Murango ni urahetukire na ni mwena na akiri mwena uyu ungiri turakiuria bunge mutigetikire siasa cigirie watho tocio tondu watho ucio jenga nduguteithia andu a DCP peke yake nduguteithia andu a Jubilee peke yake kana United Opposition uguteithia mundu wothe ni maita maigana wanetwo harambe wiguage mwiri wa mundu tuire mochari miaka iri nduri warutwo and ikorwo across emergency peke yake no across yes watho cio stage iri ori thaiciri ni abunge moke marehe maono maundu mangienda wongererwo to clauses koguo abunge mangitikira oguo manyitanaga makavote yes ritare ni ithu twametikiria mathi matuvutire bill yo yes ta imagine ko mutumia ucio tondu egitikia affirmatively ta imagine korwo muikia wa kura ni arorire maundu maria counties iria ingi cia kionira atongoria oru ciaroraga ta imagine ko mwiritu ucio ni ahingiriirio nja ni kiugo ndari na godfather siasa-ini so we need to have the parameters of leadership integrity ya mundu tondu integrity ti kindu ngiukira ugure rucio we goodwill ya mundu ti kindu ngiukira ugure rucio if you are not wikota ina goodwill nduri na goodwill na mundu wa goodwill ndamenyekanaga ina public office ona kwa nyumburoti Nwanyita tarugamira ho Gaceri twina jengai ndo atugikurora bado maragia ta wathigora no tukimoi muno riri ori na riri otari nicio cia muthenya ungi no ta njira atiriri ndikoragwo na thina na mundu ro jenga ni kwa na ngaragu ya 1984 kwa yago gathika gathirikari karia kayo ndo akirikuo ndiakirikuo ni ndi wa ngirigire
twakarĩire akonete internet-inĩ no kwĩna andũ no nĩ ũndũ wa ungumania wa administration kwĩna andũ maugire matikaraini mathiĩ makarĩe ta njĩra atĩrĩrĩ nũngari niĩ ndĩrona mũkĩmakio mũno nĩ mũingĩ kuoya indo na matikoe nĩkĩ gwekĩre mũndũ mũgima itikwĩrania mũndũ njenga onake angĩheo wabici-rĩ angĩka oro ũguo so thĩna nĩ atĩrĩrĩ ona inyuĩ mũrauma thĩinĩ wa mũingĩ ũcio mũrauga matikoe yagĩkorwo mũndũ ũyũ njenga atũraga athuraga mũndũ mararia wega ũguo no mũndũ ũcio agĩcoka kuo-rĩ nĩ mũndũ tofauti yakauga reke tuohorane mauga reke tuohorane by the way njenga andũ matigĩcie atĩ mũingĩ ti ũkorwo wĩ mũkĩgu na ti political affiliation to kwĩna andũ amwe rĩngĩ meciragia atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twaragia mũingĩ atĩ nĩguo mũgĩ gũkĩra aya angĩ maheni njenga mũndũ ũcio akoragwo atarĩte mathabu akauga atĩrĩrĩ ona reke tuohorane nĩkĩ gacerie tu auma irima yahe ciake ũcio ũngĩ na nĩ mama gathoro kuma gathiĩ nake agathiĩ akagũra mboga no Nũngari ndanjĩra atĩrĩrĩ ni twĩna njenga nĩ tũmwĩroragĩra rĩmwe mũno integrity rĩ itinginya mĩario na mĩthiĩre yaku integrity ta rĩu rĩ njenga rĩ mũndũ ũkwaragia nake anjĩra atĩrĩrĩ rĩrĩa Kĩbakĩ ũcio wa Nyĩrĩ ũtindaga akĩgwetwo mathuragwo rĩ matiaraumanagĩra mathiko-inĩ is that also integrity nĩ kuga atĩa to maita maingĩ nyonaga atumia makĩrwo yoka nĩguo rumeng'ania nĩguo nĩ tuonaga mũkĩhũrithio kĩrĩio na ikĩo andũ amwe magĩa kĩgiria na siasa yoka rumeng'ania we rumang'ania we nĩ rumang'ania we nĩ tuĩka MC we nĩ njenga no ya tũrĩa ũngĩiga natharĩ ciana we nĩ rumang'ania we nĩ kang'ania na tauga mĩena yothe ya siasa tũtauga atĩ mwena ũmwe all political affiliations ciothe formations icio ugakora andũ arĩa marĩ kuo tarĩ ndagĩtarĩ SK Macharia marĩ kuo nĩmo magĩtongoria siasa autamwe wa Kĩbakĩ that ni mutongoria to kuga tu atĩ Gacheri nĩ arũgama kana Nũngari mutongoria nĩ arĩ ikĩro we mwene njenga atĩ andũ nĩ maumaga Nũngari ta Kabete kana kũrĩa kũngĩ andũ makoya na makauga twathiĩ kũgĩra mũrwang'ania mwarimũ ng'ania tũĩ atuĩke mutongoria witũ no tũrona tarĩ rĩrĩ asif njenga nitakwenda rĩrĩ takwenda karikaramu mutongoria batie kuhana batie kwario kau kĩndũ nĩ njenga itangĩhota na njũĩ nĩ ũgũkĩũmĩrĩria mũno niĩ gũikaria Gacheri marumane atĩ toke tũrĩthikana hwaĩ-inĩ taitawĩ na ũndũ ũngĩ wa gwĩka na ndauga atĩ to Gacheri we ona Nũngari ona njenga ona Kĩnuthia ona mwena ũyũ ũngĩ siasa citũ ito muri kunegana ngakora heno mbojo kwa no twarora ngeuria atiri riu njikare hau njenga muthenya mũgima kurumanwa andu maigania ati nditoirie uria muico njenga nĩ rĩrĩ tukiuma njenga ukariganirwo nĩ muriganirwo no gukuite gogonana nĩ ecenjirie atwana nĩ rĩrĩ nĩ cameraman yaikoro nĩ akuhitukia angihitukia kamera ũguo rĩ muririkane mbica kamuona ithandũkũ na hĩndĩ ĩyo rĩ umenyona inyuĩ nĩ mũgũ nĩ mũrĩ ũrĩa tũgũikarania na inyuĩ rĩ mũruruma mũndũ njenga ũkomete harĩa kĩimba mũrutire thinacara bata wa kĩimba kũigwo mocarĩ-inĩ ũyũ nĩkĩ nungaga njenga itingĩkĩra mathaa mana hau atĩ kĩimba nĩ kĩrĩ nungani gĩikario atĩ nĩguo andũ na twauga mĩena yothe agĩkũyũ twakinyire rĩ haha Nũngari niĩ rĩ nĩkĩ mũratheka kaĩ mũtondaga mohoro ndatheka tondũ arĩrĩ ũhoro ũcio niĩ nĩ ũnjĩkĩraga kĩeha mũtakiaragia no mbere ĩyo rĩ kengwĩre ũhoro wa mũmbunge wa mbere wa Gĩkũyũ na Kabete etagwo Gatũgũta ndĩrathire my neighbor wĩtagwo Teresa ararehera baba kabuku and I was quite impressed Gatũgũta rĩ onanirie wĩra thibitari wa cukuru wa Kĩrangari arehire mbeca ciganona you know there was netaga buku urathoma ũguo wĩra ũrĩa kĩ so his CV I was quite impressed and I hope nĩ tũkũwĩka maũndũ macio mamwe njuge atĩrĩrĩ niĩ hakwa mwene angĩkorwo he ũndũ thũire na ngoro yakwa yothe nĩ sarakasi icio muona mathiko-inĩ na angĩkorwo ndĩri tondũ ndũrĩ wakuithia mũndũ very close to you ũkaigua ruo you will not entertain such drama igongona-inĩ rĩa mũndũ o wothe
niĩ nĩ ndĩrenda gĩtĩ kĩa women rep kĩrĩa woman rep wa Kiambu no rĩrĩa rĩothe ndathiĩ kũndũ kwĩna macakaya ona ndaheo kanya nĩ ngoragwo ndĩna guoya mũingĩ mũno tondũ acio makwĩrĩirwo rĩ ũhoro wa kia ũrĩa ũgathurwo na kĩrĩa ũgatuĩka rĩ that is the last thing on their minds matirĩ na bata mwe kĩugaga atĩa okĩreke tũkĩacumno athiĩ mathiko so no werwo no ngariũka njugaga atĩrĩrĩ njugaga nĩ ndamũgeithia na ngaheana ndũmĩrĩri ya macakaya na ngauga atĩrĩrĩ Ngai angĩkenda 2027 nĩ ngatuĩka gakinyia hau no hoya kura kwĩ andũ no menya kwĩ andũ rĩngĩ aratakwa makanjĩra rũgama wĩri andũ ndiĩ na thĩna but nĩ ngoragwo na there's a very thin line na kana ihinda rĩu nĩ rĩega tondũ mahinda mekuo ndĩritũ makanitha-inĩ na magongona mangĩ ũhoro ũcio nĩ ũrabatara kũkũmwo na rĩti ya igũrũ mũno wa mbere we ũkwĩrĩirwo rĩ na githĩ ndũrĩ na hinya na ũhoti wa kuga ndĩritũ ona Njenga mũrata wakwa na nĩ mũmbunge na Njeri kwĩ maũndũ ũtegwĩka ta rĩu rĩ senator Muthama na githĩ ndarakuithĩtie mwana wake mũriũ athire akĩmera thikĩrĩria indi mwĩre mũrĩ aratakwa no gũkũ gũtigũkorwo na ũhoro wa siasa and I really admire amerire reke indi mwĩre siasa gũkũ mũtigwĩka atĩa mũtigwĩka drama tũrathika mwana na gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire na no nginyagia andũ matĩe magongona mauma kwanza mathiko ũhiki nĩ different no mathiko rĩrĩa ũrathikwo nĩ ta kũthirĩkia ũrathirĩkia andũ acio maracakaya rĩ andũ acio maroria atĩrĩ rũciũ rũgake atĩa mũciari wao nĩ akua rĩ nĩguo tũrathiĩ gũikanĩria na Njeria Ngaĩ wa kĩama kĩrĩkũ na niĩ ndĩ wa kĩrĩkũ rĩ ona niĩ mwenyewe na ũmũndũ wakwa rĩ am I thinking right but also again reke twaragie mataroni amia rĩu thĩna wa ithuĩ Gen Z nĩ mũkĩiguaga na gũkũ maobici-inĩ nĩ ithuĩ tũgĩtũmagwo twĩre HR maũndũ marĩa rika rĩrĩ rĩtagũkĩhota gũkiuga rika rĩrĩ kũtambia ũtherie our seniors Gen Z rĩ nĩ twaragia ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma ta rĩu niĩ nĩ ndĩrarũgama women rep Nyandarua thimũ-inĩ ĩno yakwa ingĩingĩra rĩ ngoraga ũgĩkinya hwaĩ-inĩ mathiko marĩa njĩtĩtwo kaunti ng'ima twĩna mathiko kũna please ndũkanage gũka all these people expect you to show up in their burials na ũngĩkorwo wĩ mũteti you know nikio ndĩrauga when we set the bar for the leaders let us also do it for the voter mũikia wa kura ũmũthĩ ũyũ gũgĩkwo mathiko committee ya bangwo ũndũ wa mbere mamba gwĩka nĩ kũhũrĩra MCA wambe ũririkane gũtirĩ mũmbunge kana MCA kana president ũhetwo budget ya gũthiaga social events gutire mũndũ wĩna budget ya gũka mathiko macirutaga from their own pockets kana makamenya ũrĩa cikũhithio thĩinĩ wa budget na nĩkĩo wĩiguaga thĩinĩ wa tondũ niĩ njĩkĩte degree ya public administration and governance thĩinĩ wa governance tũgĩbundithio twĩragwo atĩrĩrĩ mũici wa karamu nĩ mũici mũru mũno tondũ wa budgetaga they budget for corruption nĩramenya atĩrĩrĩ bathi ĩno ya cukuru rĩ ĩkauma mirioni 30 no tũkũmĩkĩra ĩrauma mirioni 60 nigetha difference ino ya mirioni ici 30 ri hote guthiruka mathiko hote guthima uhiki marua hote guthi gucangira mwana itakuhota kuhe basari ya kuigana so ithuĩ ta aikia akura expectations ya twinacio na atetire they are way above what the constitution mandate imetikiritie mundu gwitwo mubunge abatie guthi guthondekera watho bunge oko ni CDF amethondeke gwakire barabara na milioni iria 170 no ngirora the 100 or 70 or 200 million ni cikoragwo ciĩkĩrĩtwo threshold budget ya basari thĩinĩ wa kĩgĩna kĩu rĩ ni to what extent ndũngiuga atĩ basari yaku yothe your CDF amount 200 million ati waheana basari no nginya ũmĩgayanie basari grants iria ciheanagwo nĩ thirikari ũmĩgayanie maũndũ ma gũthondeka barabara maũndũ ma gũthondeka cukuru hatirĩ handũ handĩkĩtwo mũmbunge ici nĩ budget cia gũthi mathiko koguo rĩrĩa ũreta mũteti mathiko rĩ akũrehera 5,000 10,000 20,000 ũratua aciruta kũ again ucagurire mutongoria mwega athie bunge aria rais mushara uri ararihwo ri ndangihota kuheanaga mathiko mothe so what these people do mathie haria they budget for corruption tari ungethi county government iria nyingi fiu ni iguaga mbeca iria cirathie thiini wa recurrent ri ni mbeca cia recurrent nyingi cikoragwo cie way much over 2 times the development budget tondu governor ucio areka mathabu atiriri o kundu gwakuo governor kundu kuheire governor but remember
county government mena social services department ĩrĩa ĩtĩkĩrĩtio kũngĩkorwo na mwaki kana whatever extent of social services no mateithia andũ acio no hatirĩ social services ĩtĩkĩrĩtie treasury ndĩtĩkĩrĩtie mũteti arute mbeca bengi atĩ akũrehera mathiko no mũikia wa kura ndarĩ arega mbeca mathiko maugaga atĩrĩrĩ nĩ mbeca citũ nĩ tũreherwo so ithuĩ ta mũikia wa kura mothe ngũtindana mũikia wa kura mũikia wa kura let me finish mũndũ ũcio rĩrĩa arehe ngiri ciake nĩ tũkwario na ithaa rĩa kerĩ hai handũ ũrora nĩ tũgũka tũuga atĩrĩrĩ conduct yawe ũrĩa ita mũtongoria rĩ forget about no mathiko ũguo conduct rĩ how do you behave already manohoro wa mbeca okay ni ugititwo tondu thino twaonerere jenga ne utagithungu citwa political slurs kinyururio irumi muruma mundu komie hari ndauga ati conduct ya mundu ri as a leader icio ingi cia contribute ri gukira ndu mauga ati jenga ndi outire ciringi ngirigana niguo mukanjitikiria njukenjerie siasa nima na family gakiona gagitikira no ndauga ati as mutongoria ri wina integrity gacerire ubatie ku behave atia of course hiyo ya mathiko ndani ya mathiko abai mwekirega kwiro hau ndenda tuikirie tugie na kimenyithia kia wonjoria na ithu tukihote gukiriha maundu meri matatu twacoka ni tukwananiria uhoro uyu wa riri wa andu kugia na iteo tondu wa riri ndungireka githomo kia mathiko na kia macaka ya gicokaniririo utue hau noho ukawarie mathamirio orare jenga guthetha nitariri rutonde tatariri jenga nitandu marathetha iku ni guthetha kwanyu ni kuri nyamu itagwo no ndudu kwanyu kuri ndudu ndudu ingiakaire utuku ni kuranagio kai no koko ni kwanyina ngandija kaito ikirie tabarira ya kimuri ni ceceni ya Inoro TV tuikirie coke kaida atari konene Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Baby, ni direte kiari utwe landlord. Ni kuma dire ndamenyire. Smart Pick Capital. No rio ndamenyire ati broti ino yakwa. No ngije ngindehera pe. Ati broti yaku. Broti ito. Sawa. Ito. Arafu wile mwakoria waku. Atige gutua broti yake muto. Amikomagira hauta mattress. Athie gwe Smart Pick Capital. Handu wa gutithia mugunda riuwari. Nigathothite gwe Smart Pick Capital. Mago akire. Smart Pick Capital Limited ni kambuni ihotorete gukinyaniria kiroto giaku gia kugia na nyumba cia gukomborithia. Turagwakira hatari deposit na ithuĩ tukoya 70% ya rent nawe tugakuriha 30% kwa ihinda rĩa miaka 15. Araniria na ithuĩ kuhitukira 0705 188 288. Tukoragwo Muthaiga Square, second floor, room 13. Smart Pick Capital Limited, building prosperity together. Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin.
Maridadi Investment Cooperative rĩu nĩ marakweka mwekega kwĩgithia biacara-inĩ ya kwendia na gũkombanĩra ngari. Wagũra ngari kũhetũkĩra Maridadi Investment Cooperative ũramĩtiga mamĩkombithie nawe ũkaheo kĩndũ o mweri mũbango-inĩ wa lease selling. Harĩ Wagon R, Nissan Note kana Toyota Passo ya 1 million ũrĩa mũkagĩra ciringi 37,500 o mweri kahinda-inĩ ka mĩaka 2 na ũkaheo bonus ya ciringi 400 thutha wa mĩaka ĩyo 2. Hihi wĩ bice wĩra-inĩ waku ona kana wĩ diaspora wĩnyitithanie na Maridadi Investment Cooperative wĩonagĩre kĩndũ o mweri. Tũcerere wabici-inĩ citũ Regis Kiambu Road opposite Total Petrol Station kana ũtũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0709 888 222. Tũrakũnyitogeni Blue Valley Hair and Beauty College tũthomithagia hair dressing and beauty therapy cukuru-inĩ wa gĩkĩro ũrĩa ũtambũrĩkanĩte gũkũ Nairobi harĩ gũthomithia ũthaka. Tũgũthomithagia kothi cia hair dressing, beauty therapy na ũthomithagio nĩ arutani njorua arĩa mahĩtũkĩtio nĩ TVET. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ kana ũhũre thimũ 011 771 5757. Twĩ Kĩgwa Springs, Kĩgwa Road, Ridgeways, Nairobi. Blue Valley Hair and Beauty College, education to create stewardship and entrepreneurship. Mururumo ushaba na metungumania imatha-inĩ Nduthi-inĩ gũkũ kwendaga mbĩa hiũ kĩrĩa wona ũkahuria kwanja tũroetia nini tũtiroke kũganagwo irĩ cama ndaru na rĩmwe ikamarũrĩra no ndiamũire ihũa niĩ ndiheaga mũndũ ihũa no mena rĩo nĩ rĩa njũkĩ. Gũtirĩ itũra rĩtarĩ nduthi na kũrĩa guothe ciahungura itigaga rũgano. Mũndũ angĩona rider mwenzake na nĩ mũtumia matokenaga biũ. Mũthenya wa Saturday nĩguo mũthenya witũ wa kũhũra nguo. Nĩ ndĩcirutaga ngĩthiĩ toro kana ngĩthamba. Nĩ gĩkundi gĩtangĩhũthio nĩ mathabu ma bũrũri magĩtaranĩrio kumana na ithukĩra rĩacio. Ithuĩ twĩna mathĩna maingĩ mũno. Mathĩna maingĩ no tũrorerwo. Nyitanagĩra na Julius Kareithi wa Mũnene o mũthenya wa kana mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tũkiururia ciĩgiĩ ũkui wa nduthi na mĩeke yacio tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Mũndũ wothe ũgũkorwo eciria ũhoro wa career wa mbere nĩ wambe ũkorwo na knowledge, ya kerĩ make choices, ya gatatũ you move along the career path, na ũgĩka maũndũ mau mothe no nginya ũrũko ũkĩũria what is a market looking for. Reke ũndũ ũrĩa ũrenda gwĩka ũkorwo nĩ ũgũthiĩ kũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũciĩ waku, thĩinĩ wa matũra manyu, ona thĩinĩ wa bũrũri witũ. Agvanta 500 SC kuma Farmfix Africa Limited nĩ ndawa ya kũhũrana na CBD. Ambĩrĩria gũtũmĩra Agvanta o tene kĩro kĩoma. Agvanta nĩ ronekana Agrovet-inĩ we gũkuhĩrĩirie. Kawa bora na Agvanta. nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. SMS yanyu nĩ nyingĩ mũno ũrauga I have twins, a boy and a girl. If they were to join elective politics on the same day, how would the boy be advantaged over the girl? The perception that men are advantaged over women is an illusion. KK aratwĩrora kuma kũrĩa gũgwĩtwo Ruido. Good morning, Jenga and the panel. Jerry Kahiga is a great leader, but we want to see her more on the ground. Marauga the ground na OFU logistics ya ground yore sie dito. Aleto Chris Kanyari from Tumaini Nyandarua. Kotakorwo na arata. Ndina weto ndwe murata wako nani uri gakarire niko kwamba kunengera rucio ngathi mathiko. Ocio ginake akauga hey Jenga, I like the courage and the point Kahiga akonayo. May God bless her. Wageshi from County 031 Korea Nanyuki. Hi Kimuri, good topic, but problem ni wenye wanataka kuchaguliwa. Always talk big and highly, but wakishapata viti they change completely. So it's not entirely kublame wapiga kura.
usiogina kakauga, it is the interest of many politicians to have the masses as ignorant as possible for manipulation. So ne nyingi muno usioga kauga, pesa ukipewa jua chukua pesa yako, jua hakuna mtu atakuja kukudai. Kwa hivyo kula pesa, kura ni siri. Kesi baadaye. Kesi baadaye. Taru Jega no arie tondu kwina kindu arenda riu tanjuria ni ngithie kanitha njikaga atia runa ni ngutue mumemerekia kana mathiko ni ndiaragia ni ndigeithagia andu ni ndititenakira ta ndiritu totawa ko rege Jega wathie kanitha ri wathio nawe ukuite mathina maku uri mumathi wa moyo ndio kana wanyita niki utarathikiriria wega ndauga atiri ndi mumathi wa muoyo tutoragia na butukasi wa katha ndirachokia atwarwo runda ndabereka ndavuna gati mama moderator nitu ni urekeo hare njikare tutue na maundu makwa maria ndi namo ndona guti mundu ta mathina make ni mwene kiuthio tumagia ona kuumia kiuthio uri onawe we mundu uyu no mumathi wa muoyo no hanu kai tukweria kuga atiriri behavior taru twina Jegari nona Jega uyu rire twari yanga twari oru muno ukirona andu amwe na makiaria we ni owe ni ungiaringire mundu uguo ikigo uigwe wanyotoka iyo kaigwa na mundu ucio ndamuthinikira mundu ndamuthinika kiugo no riu ni ndiuragia atiriri no kodire ndarata ingi no kwaria ndi na igano na ndiendanie kuhitiria andu aria angi koguo ikoro Jega ndathie thiini wa kanitha ri behavior yakwa ni rege ndathie tu okumatha muoyo ona ringi no kiru ugithene no njoire guoko ringi njire andu orogu tondu kiu tikio gikundwarite nao riu nungari ni mwagithurwo ugukora atiriri Jega taru konyi muciaritwo muri andu aigana tondu riu we ni wikokire mutongoria ithui gwitu muci turiana Yori marugamagia ati kungiukondu na ni ndire muhuhi wa huho ati andu bauga ni ndirathetha ono ndu mwega ungigiuka ono ndu mwega utuke atiriri kwa muhiano na ringi president ya shera kana na mutongoria wa kiama kianyu Jubilee ni ashera ati gutingegia mweke wa ciana icio ingi tondu Jega riu ni MP ati ciana icio ingiri ciothe ikirio ciothe no chirigo hero ka bahe ka kongo na make no gwethuri ingi mundu mutaganu muno meciria ayo mweke wa gwitamburukia why is it that no gari society tu hadu dare Jega ati no kuhinya irahinyara meciria ona re turatu ateneo Jega ati mena meciria wageria kumathima Jega ukaira ngoro ukeurite riri agikoma akinyire hau atia mbere ndayari ni mwageithio ni ndagitari wetagwo Karura ni ndagitari wa maitho na murimu eta Jega ni ndagitari wa maitho na ni mwega ni aratuona ni aratuthikiriria njuge atiriri nona values cia mundu uria we uciaritwo nie kwi maundu njui itangika ona ndaingira siasa I know that tondu Jega he uria andu makuonaga taru mwe ha TV ni he gitio makuheaga macoke makumit on the ground mone the opposite mone Jega I will be very disappointed uigirite uteti-ini ukiuga nona kimundu kiu njigwo kirumana no njigwe ngoro yakwa ndihia muno ati Jega roga uge atiriri niwe ngania ni hengero one ucio ni muhuruki giciathire gikuruka ingeigwa ciugo ta icio ri no jae muno tondu e mundu mugi nduri mundu mukigu iwe contact yaku gitu niguo ndeuga ni hakwa kwi maundu itangeka itangiuga taru ri okay ogwo rauga atiri kwi muci ukoraga atiriri taru ni aria tuciaranirwo nao aingi ao matire ni maigua guoya kwaria mbere ya andu I've taken a lot turiana no ni njoete maundu ma muthe muno mababa kwaria mbere ya andu uhoro wa muingi na ki koguo ri ni ugukora atiriri ringi nduraria ni tondu ati niwe njahi kiumbirire no hi niwe ungihota ni makwihokera which is better than ati nie to nie no ngari ni ndina gitiri ni nie riu ngwaria muci ucio ona baba ndangiaria to ni nie muthure ngauga atiriri yambagiriria ona kuma icagi-ini na ki ukaigwa ndeto iria Jega waragia off air
ati mundu ange record no ri ni Njenga uriku andu kama karigo. Why would you even say that? Haya taru andu aria marekagia ciugo o uguo ri njui ati o undu ni uri ihinda riaguo na ni kuri handu ha gwikira uguo. Ndungiuka haha Ndiritu anjie kwaria uru kana kurumana. This is a national TV. Koguo ni ugucunga miario yaku na ndiwe niki gitumaga ateti kana mundu wothe muthure tondu ona kanitha-ini njuga atiriri mutungatiri ndari na power ya kuhoria microphone yage korwo nekuritwo bunga. Haya riu nie hakwa njugaga atiriri urahakwo niki angikorwo we mwandike inoro tondu ni uwi gutangatha ri. Why would you fear? Ndwagire kuheka munene waku mugoragire ranji kwihakanirira we haha ni tondu ni uruireire na ni uthomeire ki until we get to that level. Mutungatiri akauga ndikuo ya mbeca ni ngurugama na murugamo wakwa ndita mutungatiri ago ni family ni wega abunge ni makimuhe mbeca maseneta kana ona president ni amuhe no murugamo wa family utige ku dilute tondu tare uri tuonete mathiko maingi ukaroroka ukaigua tha Ndiritu mundu mugima Njenga ukoya message ugo karuma mundu. What is wrong with you? No how no garire ona ti umwe Njenga na nikio urona riri Njenga andu ni urona ona makiura rimwe makanitha-ini kana uria kurathie na njira ino tutiraria horo wa mundu umwe aria mena karanje Ngai matikire haria iko ni mundu mutugiru uragithikwo ri maikara thutha o na madikoni na o kurigana kana matikeihuire kuria riu metha ya atiriri bururi muteti akiaria maraga tumonage Karimi we Karimi we Karimi kaka karagati na kaka kaya ni they are entertained. I know gaceri ito tugete ithu tugire ninyo mutwegekire na tigo oguo mwenge naguo na kura ne bugiririo ukenete my god kwajona ni ona ni kanitha-ini ona ni kuigwa magitia mundu ni king'ania uria yet uguo atu atarenge muri andu 10 ri ona even maybe your mother or your elder brother na andu aria ona andu aria akuire ngeuria ndiriri uri no mwathika mundu wanyu na gitio na baigire niguo ari Njenga mundu angikuo muthere abataraga ki gwike ibage karange kana kia grade na itha nduko na idima fees cia mochari hasi ya gukua na kwenja kwa irima na kiharo na ithandũkũ na hasi ingiaga kwĩ muthuri we pick up kuko commercialize Mario ona tokere Njenga tau ni nyona ndandikirwo haha tuna mathiko tena kamuria mundu ucio ai murwaru aca arakorirwo akuite kamuria uragitia mbeca ingi ai kwa arakwiriire utorori kwa nyumuciiri kwa munyeto no guo Njenga maikuaga ri maundu maya manene na managita mundu akuriuka maki gaceri sorry Njeri wa Kahiga ona gaceri no ujuka geithie muno hena tumarwa turonire andikite anegenete umwire ni tukwenda tuhaice icio hakuhi cia kumukoragwo maundu maya ri inyuĩ nĩ mũrauga atĩ mũrĩ Gen Z no mũrĩ thĩinĩ wa ciama icio ireka maundu macio na no nginya ona mwĩ majenzi mũkĩtaga mũgũikata passengers akorwo munene wa kiama kana Njenga o uria ndoga ya kiama irenda ri uguo niguo mũgũikara ona ujenzi wanyu nyambe njuge atiriri you see siasa ni it's ni wira unyitagwo wina stakeholders a mithemba mingi hena muingi hena ikia kura hena kanitha hena ateti na hena investors hena aria magitagwo cartels o mundu ni ari party o mundu ni ari party yake ria thakaga na beyond the political affiliations ni hari mundu tariu ni ndainuka gwitu kia ndegeri mami ndakwanaga na Njeri uyu uikaga siasa ha ni tha icio no nginjitira mubunge uria muru fi uria gukiragwo niwe ukuga we will debate with her or him tukinyanie nginya debate iyo ikinye mwisho no ndainuka muciiri nyina mami tutingicokanirie kana ciana citu because I'm back home as a daughter I think and I want to assume that kiria kiagite thiini wa society ri ni andu guikara ku differentiate wira na personality na again
society nä batie kårånga maå ndå maya mamwe na clean up ĩrĩa tũretia ta Gen Z rĩu rĩa gwathirwo maandamano 2024 rĩ Gen Z niĩ hĩndĩ ĩyo ndarĩ part of kĩama no Gen Z arĩa aingĩ maugire they are partyless, they are leaderless tondũ andũ acio nĩ maiguaga atĩrĩ twathi na connotations cia gĩsiasa rĩ agenda ndĩhinga tondũ ateti nĩ makwenda kuoya front row na ona mwaka ũyũ rĩ ndũgecire atĩ nĩ kũkumĩrwo barabara na marangi ma siasa Gen Z maraumĩra meta Gen Z no mũkumĩra o rĩngĩ mangĩrehe finance bill ya gũtuongerera mũrigo rĩ nĩ tũgũcoka kuo tũtingĩtĩkĩra nĩ tũraregire kuongagĩrĩrwo finance bill na kĩgĩna tũcoke kĩrongererwo nĩgetha tuonage andũ magĩthirũka na ndege tuonage andũ makĩgũra mĩgũnda Dubai nĩronire kĩeha kĩrĩa kĩraringĩte anene aya mekũrĩ gũtakũmagweta rĩrĩa Dubai ĩrambirie gũikio bomu tondũ mbeca iria maiyaga gũkũ mathiaga kũgũra kũu away from that I was saying muikia wa kura na muheo wa kura both of them need to maintain their dignity as a person ta rĩu niĩ ona ndĩ ũteti-inĩ na nĩ mũkĩũĩ ũteti maita maingĩ you know maita maingĩ ũteti ũhũragwo hwaĩ-inĩ mũthenya gwĩtagwo execution bũrũri ũbangagwo ũtukũ execution nĩ mũthenya na nĩkĩo andũ aingĩ marigagwo atĩrĩrĩ gĩtũmi kĩa you know ofici cia gĩsiasa kana ofici cia public office maita maingĩ ũkoraga they work from 8 to 5 the normal time ya public office no andũ acio wĩra ũrĩa maumaga kũruta kuma 5 nginya the next day nĩguo wĩra ũrĩa mũritũ nginya gũkĩra ũrĩa matinda the whole day na nĩkĩo rĩmwe nginya ũkoraga these public offices nĩ cihetwo ateithia aingĩ mũno assistant and what not tondũ ũma nĩ atĩ people have to have a boundary between your personality and your career gũtingĩtuĩka atĩ nginya ndĩ gwitũ gĩcagi ndathi kanitha ndĩrenda bado kũruma mũteti wa Isiolo na ndĩ gwitũ kĩa ndege wanyita nao aikia akura rĩ nĩ makwenda nao mamenyage atĩrĩrĩ the style of politics needs to keep changing tarĩu Jenga he comment ya thoma uga atĩrĩrĩ Njeri nĩ mũndũ mwega kwanza manjĩraga atĩrĩrĩ thikũ ici wĩ mũndũ mwega mũno no tũkuonagĩra TV-inĩ ũkangiraũndi ngamera nĩ sawa nĩ ngũkangiraũndi but ground ĩrĩa ndĩrerwo njũkĩrie nĩ kũndaigua kwĩna mathiko thiĩ nĩguo ndathi mathiko marĩa nĩ makwenda heo microphone nĩma niĩ ndĩta mũndũ thiaga maandamano rĩ nĩ ndaheo microphone harĩa haitũ kĩa ndege kana kĩna ngobu rĩ ũrenda kũnjĩra ma nĩ ngũneo microphone ndiganĩrwo kuga nĩ maratũragĩire Gen Z humanly as a politician and as a leader nĩ ngũ call out thirikari ndakinya harĩa macinani but ngĩmĩ call out rĩ ndatarũ niĩ ndũkangora atĩ ngĩruma president marĩtwa maritũ I simply say he is the president no nĩ ahĩtĩtie 1 2 3 4 nwanyita we need to ũkoraga out thirikari kana tũgakora out our fellow colleagues in politics twĩna itĩo na nĩ gathabarĩ mũndũ athomaga tondũ nani mĩaka ĩrĩ mĩhetũku ngĩranjĩrire atĩ no nginya andũ no macokanĩrie ina decorum way ningĩrakwĩrire siasa ndĩrĩ na cama mwena ũcio kaba mwena ũcio wa gũikania ciugo gũgathi it is a learning process na ithuĩ tũrĩ andũ anini rĩ sometimes twaingĩra rĩ tũkoraga gũkũ nĩ kũrumanagwo rĩu ukona haya ũngĩaga kũrumana rĩ we nĩoneka ta ũtarĩ mũndũ ũramenya siasa ũrĩa cibati but along the way if you are wise enough nĩ ũrealizaga atĩrĩrĩ you can still maintain your dignity no ũkorwo ũrĩ mũtongoria mwega no ho o rĩngĩ nĩ ngũcoka harĩ mũikia wa kura mathiko macio rĩ ũkoraga audience na andũ 2,000 mwena ũrĩa kwĩna bishop na the church fraternity mũteti ũrarumana rĩ aikia akura mararogotwo thĩ nĩ kũigua mwago wa kerĩ mũndũ ũtararumana ndarahũrĩrwo makobi nwanyita Njenga mathiko ngĩthi wĩre andũ warĩria andũ ũrĩa na nĩkĩo iguaga andũ makiuga rĩmwe atĩrĩrĩ ũcio mũtongoria rĩ nĩ mũthomu no kaiti mũteti ũcio tũtingĩmũcagũra tondũ nĩkĩ athiaga akamera atĩrĩrĩ this is budgeted corruption ĩno nĩ affirmative action arenda kũmarĩria maũndũ marĩa actually in first world countries macio nĩ maũndũ marĩa meragwo haoka kĩmũndũ kĩngĩ tũraugire ũcio akahũrĩrwo makobi mũteti ũcio kũmerĩte maũndũ ma batari ainũka andũ ake makamwĩra atĩrĩrĩ ituge kamena mũnene nĩ ũracuhia mũnene we ũroka kũmahe ng'ano na matirenda ng'ano mũikia wa kura ndendaga ng'ano mwecimiwa no ambe mũcokerie maũndũ 1 2 3 4 this is somebody who had come kwĩra mũikia wa kura ũrĩa angĩenda gwĩka na maũndũ marĩa mangĩ mothe no akora mũikia wa kura mũndũ ũrĩa arahũrĩra makobi rĩ
ni uri uraruma mundu wa mwena uri ungi na akamwira we ria tugacemania ki riu nawe we mundu ukwendaga guikirio kura ri tariu mundu gwitwo Polycarp igathe ri muthuri ucio ni muthuri no amenya ni wa haria haitururi Nyandarua muthuri ucio okire kuhoya kura Nairobi akimera ni ona mawira ni mo manjethaga ni ndie ndikaitari wira ni mo manjethaga tondu wa CV yakwa ndina degree ndina ki makimurora akiuga to kwenda ucio wina ndonyi riu ri naici aria macagurire ndonyi ri ya kambuni nene ukira account no menye mucara riu natiga riu mundu ucio mawira maria mamwandikite wira ucio ari angitiga umuthi he andu he kambuni ngitaigana rimwe cingimuthaitha twaguthaitha Polycarp ukatukuhe wira mawira ni mama muthaithaga ndo kaciri taruga kendekia tauno ngo kaciri araria wega uguo njega matikehe kanya tu ni urona riri urona riu ningi onjiri uguo akaiga ena microphone mbere ya andu no balemi kugitiriri niki giki no jadi beno imunyitaga tine sare weto ndure as a representation kiundu giki niki jadi ba masaibia tukujero no reke ndiki na kugatiriri utunyitire niki giki kimunyitaga jenurali akahora wega wina mitaratara miega kamufango no anekro microphone ri utage ate no he kaundu no menya riu ni ndi Ũteti-Inĩ na ni thomete governance ni ndetekirire nona tariu ciana nini ciana cia kahi ungimuonia nduka ya toys ni atuikaga very excited no anyita twana twiri tungimonia ndori ni tukenaga muno riu muteti athura kuona microphone muteti angiona kindu gitagwo microphone acoke one andu makirite atatu riu hau ni wa muhitiria ni wa munengera 0 to 100 power ni to hinyite ngazira ndo hinyite ngazira haria hetagwo sport anyita ngurikagia na kuga atiriri ta imagine Nairobi county yatire mundu wina CV cio ciothe no sakaja roga magoga mtu wa chini nitaanza na mtu wa chini arakwirwo ni mai haha mtu wa chini gari ciaurana haha ngorogoni cia kimana ciothe mtu wa chini thaici ndangiteithio ni ndonyi mtu wa chini because they listened to the political hype na nikio ni harakinya handu tukera andu atiriri ni mugubatara ihinda ria siasa ria kinyari tukaiga itheru kando tariu thaici he mundu bangite biashara yake ndenda kuigura biashara na ni abangite ino ngubandwo ni MCA candidate wakwa we ni ndenda gukuhe kura ya MP wandu agituge gia kure ni uri ndihaga ici so at the end of the day the expectations cia muikia wa kura na maundu maria muingi wa kura arakene muikia wa kura arakenerera na maundu maria marabatarania office because ni ndingitetera Polycarp kugati angiaheirwo giti ndangiarumanire no from the way he presented himself I would tell ni mundu ngiekire tondu tuiganona no he's corporate no let me finish hang on just a minute on to that waiga uhoro ati wa ndonyi na mundu wina hakiri wathie nderitori kiha kiria urathi ukaigwa ati ukaigwa tugathura uria muthaka ukarigwa atiriri ni wega uthaka ni mwega but muthaka nduriagwo na riko wathura mundu wina ukurehe change nigetha ndika lose my trail of thought ri gwenda kuga atiriri uguo turauga andu matige kurumanaga mathiko ri actually he muikia wa kura uma gwake mathiko macio ni mamwe na uriku wa gisiasa ndathi guthikiriria ngania na mundu ucio mugia kumuhe kanya ucio andu acio marenda ucio nyumurauga ni ararumana muraga kumuhe kanya macio matingithikanwo ubethe mathiko mamwe na wanyu ri mamwe na ituriko ke mucie ke siasa siasa ri United Opposition ri ni maroka andu athirikari asa ni mokite na andu amwe na United Opposition ri ni marathie bwana wa thirikari so already the battle is drawn which is very unfortunate tondu mathiko matietetanagirwo na ni njiguaga kieharira gugutuika atiriri ati umuthi uyu opponent wakwa turarua nake giti kia women rep kana I can't go to a burial ya my opponent kana ndingithie mathiko ma mundu wa mwena uria ungi ndikonwo muikia wa kura ndagecirie ndi kuu wanyita ati umuthi uyu ingicemania na tariu women rep wa gwitu ni wa kiama kia UDA ati umuthi uyu ingicemania nake haria karau kaba njage kumugeithia ndikagerie guthi kumugeithia huro gabica gacakiritwo Kenya ngima
utuike ni ndirararire State House. So muikia wa kura ri ni agubatara kumenya atiriri there is life beyond politics. And these people are also people at the end of the day. Ke ngwire Njenga gutire mundu ukuagirwa ati kiama giaku giga guteithia kuigwa ruo. No, we should all attend burials na wothe tuheane dignity. Na onake muikia wa kura akorwo na dignity. Let us stop cheering a lot of shenanigans. Kana nitutige guchia for lack of a better word wana tutige guchia mitugo miuru tondu the more turachia mitugo miuru the more turera andu aria mena mitugo miega atiriri you are in the wrong profession na ne ugakinya handu andu ega ri tari kwi mundu unjuragia atiriri riu we tondu we siasa ini ri na siasa kwikaine atumia aria me siasa ini matirugamagia micii atumia aria me siasa ini matiotaga maundu. We have brought a certain picture of politics ate kwe mundu iguaga we siasa ini agakuona na different perspective. Now the problem is community yo niyo inayo irachia maundu maya korwo marumanaga andu makamerorera kana magokira magathiri utirungirumana. Ndenda tucoke mugambo wa mutumia. And I want very personal experiences here. Twaje na enogani. That have personal experience yaku ground. Tondu ririkane we drathi constituency, drathi ward. Urathi Kiambu kegima. Experience yaku personal. Ihana tondu na drawrio tondu hari mundurume agiukira ariegana. Ito no duta ciugo ici ari oguo pa mundurume ucio ni aragwo na mundu ucio ni njamba no iguo ria rumia ngania no wewe ta mutumia ungiukira warie oguo one gutuika iyo ni kariko two tirano ucio ni nyakanga ni muona ngania wanja kihi Tatuhe deda kumenya experience yanyu each. Twajie na experience yaku ya ground. Nie hakwari wa mbere the minute we yumiria ni urenda giti oguo Njeriga heka there's a narrative yendetio wa mbere you lose ugutwika mutumia wa andu othe. Haya oguo rauga ndungirugamia micii nituragio muthurie ku maundu monagio tu mutumia. Haya wathiire the other time twari guku the other item ni mbeca wa mbere gukuhuthia ukahuthio wina mbeca wi muhunu no urakufund you know maundu maya mothe ugacoka ukaigua atiri ngo wina ciana ara maithe mao haha no ndiritu ndekwira uguo na nerenda they are running for the same seat. So wa mbere bare ori ni uria tuturite ati mundurume nowe ungitongoria tutire turauma that kaudu kau we live in a patriarchal society. So the minute mutumia athi off the grain ni kwatakwo head on wabio shokio thi urewira wa mutumia ni wago ikara riko mutumia ngane waki tutiagerewa gwika maundu maya mothe. It is very unfortunate tondu ni nyonete atongoria atumia mekete maundu manene. Personally I've been fortunate again oguo urekuwa Njenga korwo ingitua ati mucii ndi wa guthakirwo na ndi wa wa gitumiro andu magukuaga with the same kuhuthia ku no ungikorwo wiigite wega twanona atongoria mathakarwa andu ingi meigite wega. So rekiona tukiumira ri ukorwo hena kindu urona ni ati wina mitugo miega na wina irungireire wega. So maundu maya ni tugubatara gucenjia twita society uguo ndakwira uhoro wa mbeca ni uragio bia ni uragio muthurie ku ni uragio maithe ma mwana au muthurio meraga ata itagikiri ndiritu ndina muthuri ndo gatiri ndwigia ni undu wa politics ndirahitha tondu wa riri nderaga andu angi ngamera atiriri haya kwi mundu gukura ihi no ngariri uga wi muthuri for you to be accepted, but why would I lie? Kana uhiga siasa ciaku thaa cigana nginya thaa imwe at least thaa imwe gucoka na ukorerwo ni nduma aca tondu again no wono handu ona ni mukawa wono mukawa na hii ni kwendagio ona njohi mwena uri ungi, but the minute no wono mukawa ukuhurwo mbica ararimba
atũraga ba nginya waini ya huithiki yũkaga gacenjio ta rĩu tũtirĩ na AI ũkaga gacenjio gĩkombe gĩkĩ gĩgatuĩka kĩndũ kĩngĩ koguo rĩ kwĩna bara nyingĩ mũno atumia makoragwo na mĩtego mĩingĩ tũkoragwo tũtegeirwo Njenga ndarũgama nawe ngwĩrwo nĩ ndombo nĩ Njenga na no kona maũndũ marĩa tũraria nĩ makavete andũ aingĩ matiĩtĩkĩtie atĩ no mwarie maũndũ mangĩ matarĩ make na mũrũgamaga ite ici ciake turarugama niĩ hakwa ndũgamaga tondũ niĩ hakwa ndĩrarũgama tondũ wa rĩrĩ ngwĩra nĩ ndaikarire America mĩaka 7 and I know systems work koguo rĩ niĩ Njenga no nyende gũthiĩ thibitarĩ ũtanetio mbeca ũkamba kũrigitwo you have right to health care no nyende gũkorwo ici twarutagwo 3 pillars food shelter and clothing. Basic icio koguo rĩ nĩ turenda maũndũ magarũrũke na nĩkĩo tureyumĩria tondũ ndũrĩte njugĩte atĩrĩ fine nĩ tũra complain maũndũ ti mega but tũtireyumĩria so we also need to twĩyumĩrie despite the fact that you have to go against the andũ aingĩ mũno bara icio ũraigua ũgetwo wĩ mũmaraya kwanza I hate that kĩrĩa kau mũndũ wothe weyumĩria rĩu we wathuri othe Taru hena kaundu kangi ndera gwatire caria muthuri tondu riu aria mena athuri ni megugwitigira ingioya rumigana sincerely speaking you know maundu mamwe ni twagirwo guo ndugaki mundu tani gikaruga magathutha wako haya ni wega he mahitia mariko ona hatire na mahitia kina guthike ka Ibrahim ona direge by the way kabogo ni ngegetigira ona ndingiarĩrio nĩ onakorwo nĩ ũrĩhũra mabathi hwainĩ ndirĩ na thĩna no ũhoro wa ma na kĩhoto nĩ atĩ no kwĩ andũ manjũĩ Njenga na nĩ moĩ ũrĩa nyinũkaga atĩ gwakwa gũtirĩ mũthuri so ndĩraikara maica marĩa matarĩ ho nĩkĩ why would I lie na ũhoro ũcio nĩ wa gũkĩrĩ na wĩyathi wa no security ĩtondũ rĩrĩ kĩrĩa gĩtũmaga woe kĩmũndũ tani kana Njenga rĩ andũ mekuna ritho kwĩ mũndũ tangĩoikĩria kiugo ĩtondũ nĩ akiuga nĩ mũthenya haya nake ũcio ngo nĩ wene rĩu nyambe numio tondũ nĩ ndĩraire mũthuri wene no anyita mũndũ wĩna mwĩrĩ ta waku rĩ no akorwo atarĩ na mũndũ ta hinda ĩke mũtũikĩrie nĩ tũgĩcokereria nĩ ngwenda tũtakwo maũndũ maya gaceri nĩ gũtũhe kĩrĩa gĩaku no tũhe experience yaku no nĩ ngwenda tũtakwo maũndũ maya nĩ ngwenda tũtakwo finances integrity security tũnginagia ĩkorwo ĩndũngĩ rĩrĩa ngũkuona gaceri nĩ mũthire moikĩrio tianga arũme marahanyũko akoranage na V8 yake na kũrĩa mbere we atĩa you know na mũirĩtu mũnini tutamekania no gameikia mo majipia kena mũno asante majipia nĩ ngatho nyingĩ mũno ndenda tũikĩrie tũcokerie kaida atarĩ kũnene 22488 nĩyo namba itũ ya SMS namba SMS nĩ nyingĩ mũno he mũndũ ũrauga Nogari talk about contempt humiliations feminine emotion outbursts female versus female atĩ onyono nyo mũhũranaga he ũndũ andĩkĩte ya njamba ya wĩra tathikĩria underpant public tearing tũcokerie kaida tarĩ kũnene Doesn't have to mean cutting corners. Citizen Duca brings you affordable essentials and quality daily products you can trust. All you need to do is WhatsApp us your shopping list to 0710-487-487 and we deliver. Citizen Duca, your home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Hihi we hau ugetha handũ ngĩigithia kana handũ ngĩikara gũkũ mwena wa Naco Kikuyu twĩna broti cia 50 by 100 iria iriganĩtie na barabara ya Ngong ũgĩthiĩ Suswa Kikuyu mwena wa Mĩkũyũ-inĩ thogora nĩ mũbacĩrĩre na no ciringi 420 warĩha cash kana ũrĩhe na installment wambĩrĩrie na deposit ya ciringi 30 balance ũrĩhage o kahora na mĩeri 12 kwerirwo gĩthaka gĩtigunaga mumi kĩgunaga mũki wegĩre broti yaku kuma kũrĩ ithuĩ tondũ iroto itietagĩrĩra tũhũrĩre thimũ 0710
0716 373737. Pro Property Solutions, turning dreams to reality. Kwegera nyitana guoko ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860*287#. Ni ukwenda githeko gitari muthia Ngeithia ngaihurira ngairo ya aciarire njamba ino bakigera niyo gwikara nayo ugambe tu ano gari ni hane uguo haiya ukeririria ng'ano cia hinya ucio ikaraga kwanyu no hakuga kirikaire tukawira ni moko me mahana kuruga na gwakinya ni mathaa ma family ATM ya thogu Nindire ndekirwo mabebe moko-inĩ makwa indo cia mũhĩrĩga itiendagua Central Cinema o guku kwa Inoro TV. Na ngĩkorwo we nĩ ũkwenda gũikara hakuhĩ nani no nginya ũtigane na maũndũ maku. Safi anyitĩrĩire mũtũrĩre wake. no nginya ithuĩ tũhotane Nĩkĩĩ gĩtũmire we ũke na tukutuku? Nitiam arang'ang'ana gukinya ho. Niĩ njĩtagwo Nitiam Dalmia na no njeke ũrĩa wothe ngwenda. nĩkĩ ndĩreka haha ũrĩa ndĩrakuona nĩ ũgũithĩtio madaraka Na ogwacenjia kũragĩa moritũ mangĩ. ũmenye mĩrango ya nyũmba ĩno nĩ mĩhinge tondũ waku nginya tene ũrenda gũthiĩ kũu ũgaconorithio Nĩndĩkĩtie kũmenya. thutha wa gĩcanjama kĩa ũmũthĩ gũtirĩ gũtũgĩrio rĩtũgagĩrio ndingĩkirĩrĩria kuona hĩndĩ ĩrĩa Safi araikarania na mũthuri ũcio tondũ we arĩ wakwa. Inoro TV mũciĩ wa thinema mwaki ũrĩa o rũgano rũkũigaga na thuti. Atho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ ciũria nyingĩ mũno irathiĩ na mbere njamba ya wĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. No cio nĩ aria wega auga mwarĩrĩrie humiliations iria mũgeragĩra, feminine contempt, emotional outburst, female versus female. No kũgwetete ũhoro ũcio wa underpanned public tearing. Makioranagia guess who is a whore, you know, no rakoma na ng'ania no rekona na akauga expect more drama by 2027 because 2022 losers are coming. Ng'ang'a araturira Kiambu Najaga niturekia ndio ũhoro wa kanitha witũ. Ndronie kanitha wanyu no ndronie moderator tukumeta mondo tore wanyu ni ndronie akiuga ti ndo murendia nitugwetha SG to manjiraga oguo gwetaga icio ingi ichi riu SG waihenya riu ugietha mweke tuke twarie ndeto ici tondu wake ta twire atiriri we mwitu munini muno Jenga gutuya ati muthiaga mwethi gramu ya tandu mathi haro either mwekire mifuto thiini atona Jenga ati rora maku macio mekirithagia baraihu tondu mbotaga ku ati thiini bakona mifuto ni gutwira kana niguo tondu guku Jenga marahituka kwina imundu nje muno ni iramanyita ati munyitagwo nyondo nimekagwo guo riu ati murekania na kabogo eno engi ni ground kuria ati ba guthie gra nona haria kajukwa-ini haria haho gwekoragwo iri jahanamu ba guthie haria aya uramo akinya we wa mwiri umwe wahota utari mwe nirekeri nirekeri kahuti ati icio nicio iria mandathi hwaini ni ndikahutirie mwena umwe tu ati ningi mwarikia gacheriko no mucoke mukore na ing'ang'ina gukuru goko ndu ingangi gacheri ing'ang'ina gukuru goko na ciori ati cio igwetera irio gacheri ni kao tatu experience yaku gacheri ya ground ndakugaconoke wa mbere nĩ ngenaga tondũ Ngai nĩ aheire mũgambo mũritũ ona mũndũ atarĩ aranyona nĩ atuaga ndĩ mũndũ mũnene mũno
na sometimes when you have a very commanding voice, it is mistaken for being very, you know, fiery and all that. Wabere otoguo ugari ni ndi member wa kiama kia DCP na tuigagirwo ga study haria hakuhi na ngari ya boss. Riu thina ukoragwo kuma haria uri ukinya haria na ni msafara na riu msafara ucio wambe umenye ni ndikiri ngari koguo ni heirwo lift mukuhei lift umenye wonaga arugama kuoya thimu mukaumania agakwera cani thimu ndiroya twahota gutiga ndugatigwo marugama na ibasa kunywa cai kana kiria kingiri onaga mwene ngari arugama mukarugama ndege agikinde mundu uyu ri no ahurirwo thimu ero atiriri uria guikara ri munene uma Nyandarua ri arathi na ikuru koguo ndecoka kuria mumani Kidogo ni umana kuchia kuchetia. Duma. Mabaji. Wabe tuguthia Nyandarua. Koguo twarugama haria na Ivasha gweterera convoy ya boss nigetha tukithianio nacio. Riu uikara gokiraga mundu uria ukuheire lift. Akagwira onini na nikio njiraga andu. Mwajaga ground ri. Mujetikirie njuke inoro to niho akuhe na cukuru na mawira maria ingikihota kumatha kidogo na haha ndigubatara maundu maingi ninguhamba matatu njuke tene ona nduthi ni nguoya njuke no nduthi to nginya ngikira mufuto no yes that is where my financial capacity allows ngwire njenga guthiro Nyandarua county ngima utari urahe mundu 200 for a whole 1 year you need millions and millions of money. It's true. Fuel dogetinda na ituge kuma kiroko hwaini ndu uracigurira raji rigo kwira atongigakinya mucemanio wa siasa jaga mwatuona mero na kuria kungituhuragwo tia gas ucoke hwaini murakuria atiriri wagire gukangira udi niki ukarikana ona haria muthire ho henyewe ri uri okinyire ri you had to struggle too much wabere umenye we gari ni ene wikaraga ta passenger ungicenjia rwimbo ndungihingurira AC so you have to stay with the rules of the owner of the car. Na witu haya gukaga riri kimundu kimundu gigo take care of that. Gani urora kira kunekera ngari na maguta na bodyguard na ndereria oneyo no iri thogora gutire kindu gitari thogora bururi uyu nwanyita so at the end of the day by the time witu munini arakinya convoy ni tari umaita maingi muonaga mbica cia boss Rigathi wa Gachagua tukora handu mukawa-ini tukamu receive twacoka riu tuka proceed nake event ine because no ginya twambe tukibangita kiama you know how do we organize these protocols and all that twakinya mucemanio-ini ri umenye abunge mena security andu aria makiri no hoti wa muhuko ri na igwa toya toyete America ri ndagikiaga ngiri yake mwe ari hai mwana igire ciike uguo no uguo ciike maitho airo na ciikire kanyamu haha matu nie Gaceri ri ni mami nguhurira gwitu kia ndege andu mire kana gwika ate you have no financial capacity to have a security riu ni ungengane kuma haha ukinye mwena uria kwi mundu turaga kuonaga TV-ini arenda tu o ahutie rangi ucio oneka ni umaga oneka wi wa guchanjwo at the end of the day ugigakinya haria ri it's a struggle riu ni rimwe forcagwo rimwe ngethara na atongoria ta Gaceri wa Kirinyaga nganyitirira Gaceri tukaumanio nake mwena uria ungi nwanyita kana ngetha muruta wa Mbuinyu tungamunyitirira tondu ena security twakinyio mwena uria ungi but again ugakinyio stadi-ini waika stadi riu ukahamba stadi iyo andu aria mathirukiirie stadi ino ri ni arume amwe ri ni arefi arona riu no mia riu wina nguo wahamba onoko ni kuhutagia maguru ri the moment you've been applied why incline ori gweyo ni yakuhiha mundu arenda kumenya tehia maguru maya no ma mundu we ha rimwe nginya ni ukuigwa nginya ni unyitirwo rimwe ugakora opponent waku agubangiire andu haria marugame stadi-ini ukiaria ri karingaringo ko maguru kaharwo gekwa atia nigetha you get disoriented your message uregmo kwiyeri tondu the moment uraria utamenyerete taru mithenya ya mbere ndiamenyerete kakareo niguo guthiaga riu wahutagio ukambia kwi riu tha ici ndamenyerire uraharwo kuharwo fi ini tondu andu aya matumirwo ni opponent waku makudisorient nigetha moega clip kau gaku ukiremwo kwaria mogirwo no we muramucagwa nikira ndamenyaga kwaria no andu matiramenya moko maria mau marungu wa skirt yo yaku andu aya makugeria nginya gukugucia wehere mundu wa wambate stairs ine ningi mwarikia hau you have to again mugikora kundu kwina tear gas tari uria twathiete Subukia that was scary it was so scary because ni mwahoro gari ya horo tear gas windscreen nwanyita mwithini wa gari iyo
ndire iratu ndire atia ni mume mucuhuke riu uratengera mwena uyu ngari ya borithi nayo iragukoro you know niä gwakinyire handå rä gä korwa nä må thigari rä u å nyitete nä we tå rateng'era nake na rä u å cio nä we å batiä gå korwo akä hå ra no nake nä ona atä rä rä å yå nä tå kå raga and it's usually so bad tondå menye security arä a mandä kä irwo atongoria atwä nao rä their life depends on securing the life of this MP even in the worst case scenario ona andå acio tå koragwo nao mangĩenda security å cio ndangä hota ata risk kå rescue andå erä no ahotire kå rescue må ndå å mwe å rä a athigitä irwo wa kerä in this whole scenario kwina goons kwi andu matekaga advantage rimwe ni tukoraga wingirire ngari ya mundu utari wona tondu it was so chaotic riu ni ukoraga nginya rimwe no ingira ngari ya andu matauma na inyue ni gwikora mekuri tondu na kwi andu a barabara ahuthiri a barabara mekoraga gatagati no anyita mugakinyaga mukamaria atiriri haya kai munene aguthiaga Elbagon akakwira aca ithu tuonio wengi atwecia urathi kuria turathi ukamera aca ni nyuma nacio makuhura Mako riu haha no ire matatu coke na kuria kungi. Sometimes you lose your phones and it's so scary. But then again, after all that toil and dirty work, mukarikia uoka andu angi matathiaga maundu macio ma hoi o maikaraga muci tondu uguo murakiuga mena baby girl mena andu makiri na ifeti andu mangithukia kiama kindu andu mangita aria mabangaga siasa mabange mundu tubeca tuiganona mamere ndenda muiretu uyo wakwa onegiti. And the worst case is that andu acio ri they get it on a silver platter. Mundu ucio araroka kiroko akorio budget yaku ni mbeca cigana ni 50k. Urabatara merchandise mbeca cigana cia 100 rimwe ke. Nie gacerire no njuririe. The family that I have around me and my small capacity cannot manage to do that. Koguo ni ndiretuma muno gathi maundu-ini ma ku risk muturire wakwa niona ni ndem arama nyingi muno maguru cia maandamano cia riria twathiite Camata kuria Nyandarua tukihona tianga ndarugire handu muthi ingicokio ndingihota kuruga because the moment a bullet is fired ono menyerete rithathi no uriura tia gas yaikio the chaos ndungihota kurugama. So it is usually very unfortunate na nikio onaga andu amwe ni matuikaga depressed maluzite tondu areka mathafu ma the bad work they had to do makaria agereire yes alafu hoka muiretu tondu we ni aretikiria again oguo ugate twarikania na ing'ang'i cia muthenya mugima cia kawaida ri tukanaga na iria riu cietagwo supreme wakora atiriri andu acio ri metagwo makatels matuire siasa-ini ni amenyaga riria ri thirikari ni hetwo undu ekire turu hena fairo cia EACC ciekuo riria ri mubunge wa tene kana ri kanjura kana ri kiria kingi koguo ni aturaga endaga gutwara andu ake thirikari-ini nigetha maigua fairo yake ni iragucio ri makamwika atia makamwira fairo yaku ni iragucio mundu ucio ri akalain mundu uyu politically na murengo wake nigetha fairo yake ndikarutwo na unfortunately andu acio ni makoragwo na financial muscle ya kuhota kwariria muikia wa kura more than mundu ungi wa kawaida tondu one ena upper hand ya mbeca two mundu ucio tokwa turite uteti-ini miaka 40 so again when we go back in the boardrooms you are given a choice muturire gutire kurazimishwo niwe uheagwo choice ukerwo atiriri you choose an integrity path you choose your dignity kana choose this easier side ndurithiaga maundu macio maguteng'ania na ngari onio ni nginya ici ni menyete uria andu aya a nganya uria marugagira ngari ni ndamenyire uguo mateng'eraga makaingira ngari ukona conductor ni ateng'era na ngari aingira at this age I've had to learn tondu menye is it worth it? You see, I'm not willing. Hari mundi turakurora twenda gutiri hari. Anga tutinarikania na inywe. But is it worth it? You see, the problem is I have to choose two things. I go do the dirty work or I stay in the boardroom and lose my dignity. No jikare boardroom jethe gitonga kimwe kimwana siasa kujugia atiriri. Mundu niwe gotua boyfriend wakwa wa siasa ni arithiaga akarehe mbeca metha iguru akagweta ritwa riaku akaritindikaga. But because I want to choose because I have almost 40 kothi yakwa ni ya governance ko ndekite ndagitari ngithi kuhoya wira thibitari ko ndekite warimu ri ngithi kuhoya wira o warimu but now that I choose to do governance I have no choice but to be here wada uko de siasa-ini ri nguthi mawira ma county commissioner you know I have to serve a public office ni nguhota go sustain 40 years of o hindi ngethaga kimundu gia kunjikaria boardroom o hindi kimundu gia kunjikaragia boardroom no menye rimwe ri andu mararia UDA ni makoraga Jubilee ukamakora DCP at the end of the day am I willing to sustain my life on a sexual course along the way ni akeria dinayo ya siasa ri
40 plus years weka undu-ini kamwe ndungihota you know. So I have chosen the rough path na I have chosen the path of integrity. Na kiore mwe njiraga andu mwanjaga ground mwanjikiriria haha ino he ikura ni undu wa uguo mwathikiriria, because the same mind that I have here is the same that I have to come in the ground. Na ndikie na kwira aciari aria mena ciana ta ithui, mwana ucio waku umuthi uyu ngirwo ni etirwo wira wa warimu ri wetio ni mujumbe wanyu kana aria maraheana marua 500 ri nduri namo na ni uguturwo ngoro. Koguo gaceria kuhoya kura yake ri ndukamwitie kindu umunengere o uria ungianengera mwana waku wira utakwenda gwitio kindu. Thengiũ mũno. Ucio ni Njeri wa Kahiga na ningi koguo no akio turi aciariega twagweta weta mburukia. Na kwanza ukimenya wewe ukiri muciari in a different path. Na dia apologize-aga because you know my mom and your wife went to the same school. Na ni ajira umuthi ngugeithie kiroko giki nake onawe ri the good thing about the politics and media life is almost the same. You also know nawe twathi gubundithio maundu ma atumia na leadership tubundithagio ni your missus ni mwakiona riu ukungire muciĩ wathi na ku uge arume mahana riu taithi andu aciari tugitiria nawe no ngari is it worth it tugithie gutiria shushu uria ndimwira matha wa kahura na ni aramugeithiria aranjiraga atiriri hindi ya ria manyuithagio muma it was very difficult for the women tondu ni ukoraga atumia ni magia nguraro nyingi muno gukira arume na miaka igana also ti maundu maingi magarurukite mau maku mishandle atumia na gugatwika ati no muhaka wikiona nigetha wone kina uhoro wa humiliation na nyonaga tari insecurities ati tondu Njeri he mundu urona tokoya giti nikio aratumana goons o mishandle nigetha uiritu waku na mundu waku ri wage woneketa utari mukinyaniru wega nguga tiriri ngira ng'ang'a ucio ukuritie kiuria uhoro wa female to female. I am very proud of this young kiongozi tondu twena miaka itu ri ndakirio mutangathie na Nairobi no ndagitengeranagia na mbeca no uhoro wa giti ndwari hakwinanie. So I'm very proud of you na aria angi othe maroka koguo ri na ni njui ati no tugacenjia he hindi gakinya maundu maya ma kuhandle atumia na gitio magakinyanira. Koguo njuge ni ndacokia ngatho na rekei twitikanirie tigai gwitigira kana kuruma atumia kana riria waigwa mundu ni arenda giti njenga mundu akanjia gukuruma gikwiraga kioneki mundu ni eyumirie gutire moranio umira godro igwa no ngari ni mwega ri nawe umire. So thengio muno na ni mwageithio ni Njoroge wa Njau ni anko yakwa uconake ni no ngari wa mucai njenga ni turathoma kumia kana ni twacererwo ngwiciani tucarangirwo kidogo tugitiria ni ngatho nyingi muno asanteni sana ni njui mwina maundu mange mwikaga no kuoya kanya kau gaguka tuko tukiaraniria we really don't take it for granted. Thank you very much. Asanteni sana. Ngatho nyingi muno hau niho tugukinyiria na Njeri hena kaundu tukagetagwo matura-ini no muthi tu itura ria kwanyu kuria Nyandarua ni ugukihe lift tondu wakigwa maundu no mai ona gondo ni akereta muno abe kunike nguraro ni turariria ona ndirawe witwo Karen constituency riko turathi ni itura turaririria uhoro wario tukoretwo tugithie matura matiganite kurora matura maramaanisha atia mundu gwitwo Simon Ngure ena package atwikire na turarora itura ria Gathima itura ri thiini wa sub county ya Mirangi-ini that is on Kalau constituency mwena Kalau county ni anya so tigothi murathi ku ni kurora turarora nona henge murarehe ya gukangira audi itura riri to haha ndire giukaga ugakihe lift tugaikira ni itura riri na ithima nyingi muno ngirwo na ithima ici ndero ithima ici ciokite hindi iria kwahanditwo mirangi mingi muno ithima igithii gikunukaga andu ni makirengire mirangi ngwiciria nikio ithima iragithii cithirite koguo nikuo turenda gukorwo tukirora muthenya umuthi Simon Ngure ni akoretwo agitwikania mwena ucio nikuo tukumutiga tukigwa itura riri ria Githima rietirwo Githima niki tidie thayo mungirori magukumia nake Jehova Ngai amurathime.